nĩngakuĩra kuo atĩ hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma ndakaya ndĩiguagwo nĩ mũndũ nĩ wanjomorire mwatũka Kĩgiria nĩngakuĩra nĩ wanjomorire mwatũka gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Wathani nĩtuonete ũhoti waku Jehova nĩtuonete ũnini waku nawe Mwathani nĩũgegetie ngoro citũ awe nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda narĩo iria inene rĩakuonire rĩkĩũra awaragĩria ihiga Baba we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda atĩ nĩwe warĩ na Hagari werũ-inĩ awe wĩ mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ nĩwe Ngai ũrĩa tũrĩiria Jorodani yakũigwe ĩgĩcoka thutha awe nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda nake rinjerire andũ cagũrai akorwo nĩ Jehova tũmũgoce ewe nĩwe Ngai ũrĩa tũiria inene rĩakuonire rĩkĩũra awaragĩria ihiga Baba we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa ahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩĩno ndingĩakĩrwo akĩo gĩtuĩka kĩmũrĩ atĩ nĩ andũĩrĩire Mwathani mbara ciothe na magerio akahotanĩra akiugĩte ndĩ mbere yake nake ũcio nĩwe ngũtũũrĩra na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga oigire nĩwe Oliva icio nĩcio ngano atĩ nĩ andũĩrĩire Mwathani akiugĩte ndĩ mbere yake na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai narĩo ihoya rĩakwa ũmũthĩ nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo icio nĩcio ngatho ciakwa rĩ Mwathani na niĩ nĩ andũĩrĩire Mwathani mbara ciothe na magerio akahotanĩra akiugĩte ndĩ mbere yake na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai ĩni nĩ andũĩrĩire Mwathani akiugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie Haleluya Amen. Bwana Yesu asifiwe. Geithia neighbor high five umwĩre wa bata mwĩre ũmũthĩ nĩ kwa evangelism tũkĩharĩria kwambĩrĩria na rwĩmbo rwitũ rwa mbere gwatiai matawa manyu gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio ĩni gwatiai matawa manyu mũrĩ na
Ichiugo ciake nicio tawa na tutika itithio ona mogwati magĩũka ndaga tũrekere na inyuĩ gwatiai matawa manyu Mwathani akuĩgũka mani magwatio isiĩko na wĩtĩkio nĩcio ciagũtoria thũ citũ twandĩka no twĩrathimo twaga kũgĩa na Ngai na inyuĩ gwatiai matawa manyu Mwathani akuĩgũka matawa nĩ magwati na inyuĩ gwatiai matawa manyu Mwathani akuĩgũka matawa nĩ magwati. Even youths will become weak and tired, and young men will fall in exhaustion. Fafa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho na tũiga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Tukiambĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ tũhoya Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ, therie ngoro citũ na meciria maitũ twĩtĩkĩrĩke kũrĩ we Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere Mwathani twahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ, tũrathime no twĩke maũndũ mega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Thĩ witũ ũrĩ igũrũ Bwana Yesu asifiwe. Turugamite o uguo ndirenda tukaribishe praise and worship na ningienda we ugeithie neighbor o ringi umwire ni hindi ya evangelism. Mbere ni muthenya wa evangelism. Praise team tuendelee. Wapi makofi wa kila mtu mikono juu. Haya neko arohe na korogera Jesu. Etoria Ngai munene Etoria Ngai munene Etoria Ngai munene Eka yoyo ni arugirwo tuhoe tuikare thi tuhunjirio tuinuke angiko Mwathani tukumuhe kigoco kihana uguo ma tuikare ithi ma ako turagoco uguo tuikare ithi. Nani ako na sababu ya kumshukuru Bwana? Nani ako na sababu ya kumrukia Bwana? Nani ametendewa kitu anaweza patia Bwana shukrani? Hinde murie ri muheani wa iheo ciothe ungimuheki no kiuria muheani wa indo ciothe icio wina cio ri ungimuheki arafu ucoke ongathie o uguo ndurenda kuruga mandiragira mundu hau ndimurehe haha na tukuina nawe haha nginya turikie nipandicie kina moja weka beat acha tuone wapi makofi ongeza tempo Etoria Ngai munene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Etoria Ngai munene Ngai ũrĩa nĩ arũgĩrwo Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Ngai ũyũ nĩ ambarario tene na
mwathani nĩnjũĩ Jehova ndũkandũ igwenda ngona riri Kona uruga toida neturakwambararia we Ngai uturaga moyo wewe inamagĩrĩrwo nĩ akerubi na serafi nĩtwanyitanĩra na thuri 28 tuge Jehova guthera nĩwe tuge Ngai mwene hinya na ũhoti nĩwe nĩtwakwambararia Ngai uturaga moyo we kĩhoti ũtarĩ waremwo nĩtwagũthathaia mwathani uturaga moyo nĩtwahoya hinya waku Jehova gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩtwahoya presence yaku gũthiĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwahoya mũthenya wa ũmũthĩ mwathani igua mahoya maitũ Ngai Jehova na mwathani ũtwehererie mĩrigo tũkuanĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtũrehoka hinya waku mũthenya wa ũmũthĩ ũka Ngai wĩke ũndũ wa magegania ũka Jehova ũtũcerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwagũthathaia nĩtũrakwambararia Jesu mwambararie Jehova nĩ ũndũ wa hinya wake ambararia Jehova nĩ harĩa gũkinyĩtie ambararia Jehova nĩ ũndũ wa ũtugi wake ambararia Jehova nĩ ũndũ wa thayũ wake ũrĩa akũhete rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai ũtũraga muoyo harĩa tũkinyĩte nĩ hinya waku Ngai ti ũndũ wa mawĩko maitũ mwathani ti ũndũ wa wĩrutanĩria witũ no nĩ tha ciaku Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mwathani Ebeneza we ũtũraga muoyo tũngĩkũhanania na kĩmũrũthi wa Juda no agĩrĩire Ngai arĩa me muoyo. In the name of Jesus. Nĩtwakwambararia mwathani nĩtũrakũnenehia we ũtũraga muoyo Jehova nĩtũrauga no agĩrĩire rĩtwa rĩaku nĩrĩkĩrĩte marĩtwa mothe rĩtwa rĩaku nĩrĩkaga manene rĩtwa rĩaku nĩrĩhutagia kũrĩa gũtangĩhutio nĩ mũndũ no ambararĩtio igũrũ mũno mwathani rikarazekere bobozaya you are worthy Lord of Lords you are worthy King of Kings you are worthy Jehovah receive all the glory receive all the adoration. Yes, Lord. Yes, Lord. Hold up your hand. Jesus, we thank you. Jesus, we thank you. Jesus, we thank you. Jesus, we thank you. Hey, hey, hey. Nĩtwagũcokeria ngatho mwathani nĩtwakwambararia mũno we ũtũraga muoyo we Mũrungu mwene hinya wothe gũtirĩ ũngĩhananio nawe Jehova nĩtwakũnenehia. Yes, Lord, have your way in our hearts. Igire miaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkaĩire ũgĩtũigua
miaka ya thina yathira niugaturora murori wa Isiraeli Baba ndũrĩ waĩtwo nĩ toro na ithuĩ twagukaĩirwo gĩtũigua gĩgĩtwĩkoro wega Baba amũkĩra ngatho nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria Jehova Jesu ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte ndingĩhota gũtarĩria Baba nĩwĩkĩte magega wĩtagwo Jehova Nisi mũtũhotanĩri we nĩwarũaga mbara citũ mwana Jesu nĩtũhotanĩire ithuĩ tũrĩ atoria kuona thũ citũ ikĩgega tondũ cieciragia nĩtwa hoya moko mwĩre uga nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria Baba ndingĩhota Baba ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndaigire ngũtũra gwaku mwathi wakwa ngũtungate ndĩrĩhagĩra mũgate kuma rũĩ-inĩ rwaku hokũu hema-inĩ ciaku mwathani ndũrĩ njaraga okuo ndũretio nĩwĩkĩte ndingĩhota gũtarĩria Jehova tũtingĩhota gũtarĩria ndingĩhota nĩwĩkĩte ndingĩhota gũtarĩria Baba nĩwĩkĩte magegania ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndikariga hoya moko maku ĩrĩa Ngai ndigatiga kuga wĩ mwega moko mothe nĩmambarario tũrĩ Jehova wakwa marĩa mothe ndigatiga hoya moko maku mwĩre ndigatiga kuga ũrĩ mwega mwathani marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na niĩ nĩngũgana mawĩko maku agũtirĩ Ngai ũngĩta kuma wendo waku mwathani nĩũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo ndigatiga Jehova tũroiga wĩ mwega nĩũndũ wa hinya waku Jehova tũroiga wĩ mũnene ndikariganĩrwo ndigatige
Yes, Lord, we thank you. Father, we thank you. You can feel the presence of God. Tell the Lord what you desire. Oh, Lord, we thank you. Just relax in the presence of the Lord. Something mighty is happening in Jesus' name. Oh, Lord, we thank you. Yes. I'm coming to do a new thing in your life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shalom. If you are seated, you stand in the name of Jesus. Kama umekaa usimame katika jina la Yesu. We want to rise against the spirit of disunity in the name of Jesus. Kwena roho wa kugayukania, roho tari wa gutwarana hamwe. That is what the Holy Spirit of God is saying. Na maandiko maroria andu eri magithia atia matari kiriko. I want you to hold the person right to you. Ucio egwo kwa gwaku kwa urio. I want us to break the spirit of disunity in this church in the name of Jesus. Maroma kwaragia ruga igere tofauti nimo turavunjana namo. Kiu nikio kiragiria roho wa Ngai atucerere. That is what he has confirmed. No angikono twaragie kiugo kimwe tukaiguana. The Holy Spirit of God is promising to do great things. Break the spirit of disunity. Fungua kinywa chako na uvuje hizo marana. Vuja hizo. Roho ya kutosikizana katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kuongea kwa lugha mbili tunaikataa. Roho ya kuenda baba watu wamefarakana tunainukia. Lord, we want to repent this morning. Thank you because of your message, oh God, that we are not progressing because we are not united. We break. Tunavunja roho ya kutosikizana, roho ya kutoenda pamoja, roho ya kuinukiana, roho ya kutosikilizana, roho ya ujuaji. Tunaivuja sasa. Break
the spirit of disunity. Break the spirit of disheartening. Break the spirit of separation. Break. Vuja. Break the spirit in Jesus' name. Roho wote wa garari. Roho wote wa garari. Roho wote wa garari. Roho wote wa garari. Netora uvuja reu. We break. We break it now. Break every spirit of separation. Break every spirit of separation. Break every spirit of separation. Roho yote ya kuinukiana. Roho yote ya kuinukiana. Roho yote ya kuinukiana. Roho yote ya kuinukiana. Vuja. Roho wa garari. Roho wa garari. Roho wa garari turakwareria riu. Roho wa garari turakwareria riu. Roho wa gukararania turakwareria riu. Roho wa kuyona andu ta mari ugigukira ari angi turavunja riu. Thiini wa ritwa ria Jesu. This is what is killing our church. Break in Jesus' name. Roho wa gukanirira. Roho wa gukanirira. Roho wa kuhuthania. Roho wa kuhuthania. Roho wa kuhuthania. Roho wa kuhuthania. Thank you ni gukorwo Ngai no atwariria. Kira kiragiria tuthereme mwathani ni twakimenya. We break it now. Break. Vuja hizo maroho. People are going to speak in one language. In Jesus' name. Gaisha dagoni nesiamenyire niwe muthamaki. Riria mwari kirima-ini iguru. Wacinire igongona ria Herija na mwaki munene. Anabii othe habari ukimatinia mutwe. Nĩmĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Gũtirĩ ĩngĩigananio nawe. Ciria hinya waku Baba, Ngai cia ndagoni cio-inĩ. Nĩ kwanĩrĩra njũrie nĩmĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Gotire Hekigananio nawe mwathani. Hekigananio nawe. Ciria hinya waku Baba, Ngai cia ndagoni cio-inĩ kangaga. Afilisti nĩmataire ithandũkũ rĩa maathani. Makĩrĩtwara hema-inĩ ciao. Nĩtũranĩrĩra tũkoiga gũtirĩ mũhianano. Jehova tũranĩrĩra tũkoiga gũtirĩ mũhianano ũngĩigananio na. Ciria hinya waku Baba, Ngai cia ndagoni cio-inĩ. Nĩtũvunja nĩtuge gũtirĩ mĩhianano, gũtirĩ mahinya. Gũtirĩ hinya gũciria hinya wa Ngai. Gũtirĩ ĩngĩigananio nawe. Ciria hinya waku Baba, Ngai cia ndagoni cio-inĩ kangaga. Nebukadinezari wethondekeire mĩhianano yake. Akĩra ndoma ũinamĩrĩre. Kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩinamĩrĩra mĩhianano cio. Atĩ mĩaka mũgwanja rĩire. Ambararia moko maku we gũtirĩ mũhianano ũngĩigananio na Ngai. Ambararia moko maku we gũtirĩ hinya ũngĩiganana na Ngai. Ambararia uge gũtirĩ
gotire mwathani gotire hinya ngetiria hinya wa Ngai Ngai ciothe cia ndagoniro-inĩ kana icunjĩ hambararia moko mau uge gotire gotire niguo twauga Jehova ati gutire ngai ingi igananio nawe gaturume ka uthingu gutire na gutikagia muthingu baba we wi ngai na wi ngai baba na wi ngai baba no turaga wi ngai miaka-ini yothe ngai muthingu baba we niwe mwihokeku na niwe uturaga ngai wihokeku waku no anginyagia tene na tene gaturume ka uthingu muthingu baba ukoragwo mwathani nginya kuria kuriku muno Jehova kuria mai-ini maingi muno baba ona kuria gutumanu muno gaturume ka uthingu ukoragwo kuo ngai we niwe mwathani baba wonaga nginya tucho twito twa ngoro citu ngai wa Isiraeli ukona maria mothe baba twihithiire muthingu baba ni tondu baba ngai tu ni tukoragwo tutitikanite muno ngai wa Isiraeli no waturora baba ugatuiguira tha gaturume ka uthingu muthingu baba turekera ni tondu muthingu ratuchuthiriria ukaigua muruke moru gaturume ka uthingu uria rauma ngoro-ini citu baba uria rauma aria metanitio na ritwa riaku gaturume ka uthingu aria baba marauga ati ni mahonokete gaturume ka uthingu na magathambio na thakame yaku ngai muthingu baba macokete gutuika agukwambithia ringi ngai abatikira gutuiguira tha na gutuonekera na guturekera Jehova ni tondu baba utangiturekera gutire mundu ungi ungiturekera ngai no wega baba ni tondu thakame yaku no njigu hau mutharabai-ini ngai ni tukwihitie baba na ni twikite maria tutabatie gukorwo tugika ngai na nikio baba ngoro citu ni ndwaru muthingu baba mwathani baba ni tuiganiriire ona ni tugite na ngarari gaturume ka uthingu no baba ngai tungitikira gutukuhiriria na gutwariria ngai uingire ngoro-ini citu baba nigetha mwathani utonye ngai tu baba ona ruhio ruu rwaku rugi na mbari ciari ngai wa Isiraeli ni tondu ugaga mwathani ndungiikia mwathani kiugo giaku uguo baba no nginya baba kingituika gia kuguraria ngoro citu ngai muthingu baba ni waria na wona ati gutire wendo thiini witu ngai Jehova ngai wa Isiraeli mwathani haruruka gaturume orehe wendo waku kwi mwanake kwi muiretu kwi muthuri na mutumia ona mwana ngai nigetha baba tutuike gukwenda na gwathikira wendo waku ngai mwega baba ni tondu ngai twacera no nginya wike wega baba kuria wathiaga baba wathiaga ugikaga wega baba ni thengio ngai ni tondu werire mwathani Jeremia ati ni wa mui ngai ona atanagia ndeha nyina gaturume ka uthingu na baba ukimuhe undu umwe ukimwira ati muthingu baba ahande amomore na thuthange ngai no ahande kiria gigiaku ngai wa Isiraeli muthingu baba cera kanitha wa sociali ngai nigetha baba utuika wa guthutha ngai nigetha baba utuika wa guthethera ngai no uhande kiria gigiaku ngai uhande uhonokio waku gaturume ka uthingu ni tondu ni watuyona tutanagia nda cia maitu itu ngai na ni wamenyete baba ni tugakorwo turi amwacirika kanitha uyu ngai itikira baba gutuiguira tha ngai Etikira baba gutuoneka thengio baba ni gututua matigari ma rucini ruru rwa umuthi nigetha baba toke tuguthathaie ngai angimokire maguru angimokire na ngari angikibikibi na angimwathani njira iria mundu okire nayo ngai tokire mwathani nyumba ino baba itanitio na ritwa riaku ngai nigetha baba toke tukumathie ngai nigetha baba toke tukurongorie ngai mwathani gutire ngai ingi baba ingiambarara mwathani tiga we ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu ngai we no gutuika wa guthamaka giikaro giki ngai we no gutuika wa kwaria ngai we no twa invite giikaro giki ngai urotio baba no rambarara gaturume ka uthingu baba kuri maumira micii-ini yao baba ngai wa Isiraeli matiga micii yao itari uria ri ngai wa Isiraeli woka baba ni utuaga micii uria ri ngai ona andu ukamatua mwathani uria magi
kwagĩrĩire Ngai cerera ngoro iria ciokire ithuthĩku Ngai wa Isiraeli nigetha baba tuĩke wa gũcia hinya gatũrũme ka ũthingu cerera ngoro iria baba ciokire ciũrĩtwo nĩ hinya Ngai nigetha baba ituĩke cia kuongererwo hinya Ngai wa Isiraeli mũthingu baba cerera arĩa mokire marwarĩte Ngai mũthingu baba ũngĩageciria Ngai tu mwathani na akaga mũico wake no harĩ we baba we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ Jehova we nĩwe ũkũmũiguĩra tha na nĩwe ũkũmũhonia Ngai honia arĩa othe arwaru thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo kũhĩtũkĩra mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo Ngai mũthingu baba nĩ wahonirie andũ aingĩ Ngai ona aya baba nĩ mahone thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo mũthingu baba tũcerere Ngai twĩke wega mwathani Ngai wa Isiraeli baba cũthĩrĩria ndungata ciaku nĩ irarĩra mwathani nĩ tondũ wa economy ũrĩa ĩthiĩte thĩ Ngai no baba Ngai tũwarĩ okuo no ũrĩ okuo na rĩu Ngai ona economy yathiĩ thĩ Ngai no ũgũtungatwo na nĩ ũkwambarario Ngai nĩ tondũ baba economy no yo kũmĩambararia Ngai twetĩkĩra gũikara ta kwenda gwaku Ngai tũngĩaga gũkorwo baba nĩ kwĩhia twĩhĩtie nĩ twahera Jehova nĩ twahera twĩ moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ twarĩtie baba nginya tũkaria ũhoro wa andũ aitĩrĩrie maguta Ngai na nĩwe waugire baba tũtikanorote mũndũ mũitĩrĩrie maguta Jehova ĩtĩkĩra gũtũrekera na gũtũiguĩra tha Ngai ĩtĩkĩra gũtũcerera na hinya waku gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ Ngai witũ wĩ Ngai baba mwathani Ngai tũrekere baba kwaria baba nĩ twarĩtie Ngai twarĩtie baba kũngĩ tũkĩmenyaga na kũngĩ kũrĩ kũrigwo Ngai na kũngĩ baba kũrĩ ũkwenda kwaria Ngai wa Isiraeli tũrekere baba Ngai wa Isiraeli kwathĩka nĩ twagĩte gwathĩka Ngai tũkaga gwathĩkĩra nginya athani aitũ Ngai tũkaga gwathĩkĩra mwathani nginya Herodasi aitũ Ngai baba Ngai tũ mwathani tũgatuĩka andũ a gwĩtongoria Ngai wa Isiraeli nĩ twĩtongoretie ihinda inene baba no rĩu mwathani ndetia roho waku mũtheru ũtatũ mũtheru oke atuĩke wa gũtũtongoria Ngai wa Isiraeli atuĩke wa gũtũnyita guoko nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo nĩ tondũ rũrũ rũgendo baba ti rũrĩa rwathiagwo Kanani mũthingu baba rũrũ nĩ rwa gũthiĩ nĩ wa gũka gwaku Ngai na mwathani baba nĩ nginya twĩohe matharaita Ngai wa Isiraeli na matharaita marĩa tũkwĩhoha baba nĩ ma ũthingu Ngai nĩgetha baba tũgwĩtĩkie na tũkwĩhoke na tũkwĩrĩgĩrĩre mwega baba nĩ tondũ wa endwa aitũ Ngai wa Isiraeli tuĩkaga kũmaririkana harĩa hothe marĩ Ngai wa Isiraeli kwĩũkire gũkũ mwathani baba na mũthuri wake ekũnene kana mũtumia wake ekũnene Ngai rĩngĩ mwathani baba ndaguũkĩirwo nĩ ũhoro ũyũ wa wega waku Ngai ĩndĩ baba we ũtambũrũkagia guoko Ngai we mwathani ũhutagia na ũkaruta mwathani kũrĩa andũ mathirikanĩtio Ngai wa Isiraeli na gũtũma kũu baba ũtuĩke wa kũmaruta kuo Ngai ũtuĩke wa kũmacokia nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ tondũ nĩwe waugire ũthamaki ũyũ nĩ witũ mwathani hamwe na ciana citũ na arĩa othe twĩtainwo nao Ngai mwathani Ngai tũtũcerere Ngai ona mũtumia ũcio ũrarĩra Ngai ona mũthuri ũcio ũrarĩra Ngai ona mwanake na mũirĩtu ona mwana ũcio ũrarĩra nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte marĩa aragerera Ngai mũthingu baba gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha ũrĩa ũgĩtĩ-inĩ Jehova na no ũrathamaka Ngai ũrĩa ũgĩtĩ-inĩ Jehova na no ũraria Ngai mũthingu tũcerere na njĩra ya mwanya Ngai tuonekere gatũrũme ka ũthingu ririkana baba arĩa othe me mathibitarĩ-inĩ Ngai wa Isiraeli ona angĩ me mĩciĩ-inĩ Ngai wa Isiraeli ũmakinyĩrie hinya waku Ngai ũmahonie kũhĩtũkĩra mĩtũnda ĩyo wahũrirwo Ngai ririkana baba ona angĩ me korokoro-inĩ Ngai angĩ mohetwo nĩ mahĩtia mao na angĩ nĩ kũigĩrĩrwo Ngai we mũthuthuria nawe ũtuitha nagia cira we ũikarĩire gĩtĩ gĩaku Ngai tuĩka wa kũrũgama nao Ngai acio maigĩrĩirwo Ngai ũtuĩka wa kũmahotanĩra na matikanagia na kwĩrĩhĩria Ngai nĩ tondũ ugaga tũgũtigĩre kwĩrĩhanĩria nĩ tondũ nĩ gwaku Ngai mwathani baba na arĩa mohetwo nĩ ũndũ wa mehia mao Ngai ũtuĩka wa kũmahonokia gatũrũme ka ũthingu na makũmenye Ngai wa Isiraeli baba na ithuĩ megũkora Ngai wa Isiraeli tũtige kũmathinĩkania gatũrũme ka ũthingu ĩndĩ baba ũtũme tũmende na tũmahoyagĩre Ngai nĩgetha matuĩke a kũrũgama na gũkwĩhoka Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ baba wĩ na hinya na wĩ na ũhoti igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai rĩu mwathani tũcerere na njĩra ya mwanya cerera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai nĩwe watũtuire a Kenya Ngai wa Isiraeli no atũtuire tũrĩ akuo nĩ tondũ nĩwonete nĩ tũkũhota marĩa
mekuo Ngai amuthingu baba etikira gutuiguira tha Ngai etikira gutucerera na njira ya mwanya Ngai ucerere mwathani atongoria itu Ngai nigetha baba matuike kindu kimwe Ngai ni tondu baba augire mwathani tungigatuika kindu kimwe Ngai ni tugaka kanitha wi muoyo gaturume ka uthingu baba tuika wa gutucerera cerera bururi Ngai mwathani Ngai tunginya kuria kwina maundu mena magigi ni tondu baba ni umoi Ngai ukothambio Ngai ukothambia na thakame yaku ya gaturume nigetha baba tutuike akwagirira Ngai wa Israeli tucerere na hinya waku Jehova wionanie ni tondu baba utangionania gutiri ungi mwathani amuthingu baba ni tuconokete muno Ngai no riu baba tutiguconoka ringi Ngai thiini wa ritwa na thakame ya Jesu Kristo no ega papa ni tondu ni tukire kuigua kiugo giaku Ngai amuthingu no twanoka kanona no tuke Ngai na tucoke uria tugukite Ngai wa Israeli no riri baba ndakuhoya Ngai wa Israeli uhutie ngoro ici mwathani ciume mwathani o mundu na kindu Ngai na gituike gia kumugarura Ngai amuthingu baba na tuike wa kwihanda Ngai wa Israeli reke kiugo giaku mwathani gituike gia gugututema Ngai na gutonya ngoro-ini citu baba na gituike gia gutura ku Ngai wa Israeli kihane baba ota muhuri wa mbe uria wahurire Ngai wa Israeli na riria ahurire iria ciaguire mugunda-ini munoru Ngai igiciara maita igana Ngai wa Israeli oguo noguo nguhoya Ngai wa Israeli kiugo kiu giciare ngoro-ini citu gaturume ka uthingu nigetha baba tutuike agukuona Ngai wa Israeli ona tutuike akugia na mucamo Ngai wa Israeli ni tondu baba twanaga mucamo Ngai wa Israeli uhonokio kanyararwo ni tondu wa ithuĩ turauga ni tukui Ngai no baba etikira gutuiguira tha baba na gutuhe mucamo nigetha baba kiugo giaku kigie na handu thiini witu Ngai mwathani tuteithie kunyitanagirira gaturume ka uthingu ni tondu baba twanaga kunyitanirira Ngai wa Israeli mwathani utwirite andu aria metitwo nio ciega citu Ngai amuthingu baba na kiga mwathani kia mutwe kingiko gigitura gia kuguru ni gigucaya baba tuhiona ithuĩ gucayanagira oguo gaturume ka uthingu nigetha baba Ngai wa Israeli tutige kurutana nguo Ngai nigetha baba tukwihokage na tukwirigagirire gaturume ka uthingu cera baba na hinya waku nigetha mwathani riri waku na wendo waku wonekane roho waku mutheru baba akorwo ari iguru ritu Ngai watunyita guoko baba ni tugutoria ni tondu niwe wanyitire Musa gaturume ka uthingu mwathani Ngai tuona ithuĩ tunyite ni tondu niwe twihokeire muturire witu Ngai ni wega baba ugitutuga gaturume ka uthingu ni wega baba ugituonekera no giturathima Ngai tureneana moko-ini maku wike uria kwenda na ithuĩ Ngai nake muheani wa kiugo kia umuthi Ngai ndiramuneana moko-ini maku umuhuthire Ngai reke atuike coro nowe utuike niwe muhui Ngai nigetha baba utuike wa kumuonekera Ngai baba reke tuge kumuona Ngai ona kana tuge kumwiciria uria tumuhi Ngai Jehova Ngai tuno twererere kuma na kuri wega turume ka uthingu umuhuthire na hinya waku Ngai wa Israeli tuhuthire ithuothe mwathani turi athuri atumia gaturume ka uthingu na ciana Ngai amuthingu baba uhuthire nginya Herodas aitu Ngai nigetha baba tutuike agukuona Ngai nigetha baba tuhote guthie rugendo ruru kuringana na uria kwagirire Ngai tureneana moko-ini maku Ngai wike uria ukwenda na ithuĩ Ngai na baba riria wari guku thi Ngai ni watutigire no gitutigira ihoya baba tugage atiriri hamwe ithuothe ithe witu ri iguru ritwa riaku riramurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru utuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuohagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia tuhonokagia ũru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Muthabibu uria wahandirwo nyaga wega ni ngoro cia andu aria athingu matehokaga Mwathani
yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rwa Tonia ndikananyitwo Bwana asifiwe. Wathani Jesu arogoshwo. Nituthiete wega. Praise team, Ngai amurathime na mwike maundu mega. Si tumeenda vizuri? God bless you so much. Twakinya ihinda ringi riega ria presentation na tukuhingũrĩrwo ni ene muthenya wa umuthi evangelism team. Mundu wothe wa evangelism haria ri Noria ungienda kujoin evangelism rekei tumahurire makofi makiumira. Let's clap for them as they come. Evangelism na mundu wendete evangelism, come over. Turathimwo ni Ngai. Kumatamenyana nawe niye digerira niujekeire maundu maingĩ na manene nukagegia ngoro yakwa Mwathani nĩkĩonura na niĩ ngũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko ngũkwambararia mũthenya riũa rĩagĩtuamba ngũkwambararia mũrũthi wa Juda nĩũhotetie ngoro yakwa wanduthũrĩire gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ ũkĩũra gĩconoko ũkĩumbarĩrĩ ũkĩkĩagereria kĩeha ũkĩhe gĩkeno nĩũhotete ngoro yakwa hambararia moko maku we ngũkwambararia njata ya kĩroko ngũkwambararia mũthenya riũa rĩagĩtuamba na ngwambararia Jesũ mũrũthi wa Juda nĩũhotete ngoro yakwa we wĩ Ngai ũtahotagwo orĩ ona kana rĩ Ngai ũtahotagwo hĩndĩ ona mĩndĩ wĩ Ngai ũtahotagwo orĩ ona kana rĩ wĩ Ngai ũtahotagwo orĩ ona tũraiga wĩ Ngai ũtahotagwo orĩ ona kana rĩ wĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ ũkĩruta Isiraeli Misiri na ndũhotwo wĩ Ngai ũtahotagwo orĩ ona ũkĩruta Isiraeli Misiri na ndũhotwo wĩ Ngai ũtahotagwo orĩ tuge wĩ Ngai ũtahotagwo Baba orĩ ona kana rĩ tũroiga wĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ nĩtũina ithuothe tuge wĩ Ngai ũtahotagwo Baba orĩ ona kana rĩ wĩ Ngai ũtahotagwo ona tũroiga wĩ Ngai ũtahotagwo Baba orĩ ona kana rĩ tũroiga wĩ Ngai ũtahotagwo hĩndĩ ona mĩndĩ ũrĩa wothe ũkwĩhokete ona ngĩthingitha
ndio turaiga wengayo taotagwo nimumuota uria wothe kwihokete ona ngithingithanio wengayo taotagwo aniwe mutu twetanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai ũtaotagwo nĩkĩo tũtitiĩhoteka ithuĩ twetanĩtio nĩkĩo tũtingĩhotwo Ngai ũtaotagwo Mwathani agocwo kanitha tutungatagĩra Ngai ũtahotagwo nĩ Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani agocwo. Ta gĩkundi kĩa evangelism ino ĩkoretwo rĩ wiki witũ kuma Sunday na reke njuge tumemwona Mungu kwa njia ya ajabu. Mwathani agocwo. Na nginya na muthenya wa umuthi no tuonete Ngai kuma rĩrĩa tũingĩrire gĩikaro-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa tene mpaka saa hii tumemwona Mungu. Bwana asifiwe. Na ndiramenya ni gutwarana na ithuĩ ona nginya revival Mungu ataendeshana pamoja nasi na ni agwĩka maũndũ ma magegania na nĩ tũhoete na ndĩtũrauga atĩ arĩa arwaru nĩ marĩhona. Mwathani agocwo. Acio mokire makuĩte ngoro mekũinũka mahutĩtie Mwathani atĩ ũrĩa ũkire mũthenya wa ũmũthĩ tiguo gũcoka hana. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ nĩ ũgũcemania na mũrũ wa Ngai. Nĩ tũrahoya ta gĩkundi kĩa evangelism twĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũruta wa gũtungatĩra Ngai na ngwĩciria nĩ mũrawona. Ndungata ici irokaga gũkorwo cinĩ rwa tene cikarĩrĩra Ngai na nĩgetha wĩra wa Ngai ũrũgame na nĩgetha ona ndungata cia Ngai hĩndĩ ĩrĩa ciorwo nĩ hinya Ngai agacihe wĩra hinya mwerũ na kwoguo ndungata ici wĩra ũrĩa cirutaga ni Mungu tu anajua. Mwathani agocwo. Na tondũ nĩ mũthenya witũ twamũthaitha mũtũnyitĩrĩre na indo cianyu na nĩgetha tũhote gũtwara injili o ta ũrĩa tũraugĩte mwaka ũyũ tumeamuka. Bwana asifiwe. Na nĩ tũkĩrĩte na Ngai nĩ aratwarana na ithuĩ na nĩ ihoya ritũ at this church ĩkũihũra twage handũ ha gũikara. Bwana asifiwe. O toguo Ngai atwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ĩno kanitha nĩ ĩrathiĩ kũihũra nĩ tondũ Ngai ndeyugithagia. Wĩra witũ no kũmwambararia nake Ngai arute wĩra ũrĩa ũrĩ wake. Bwana asifiwe. Ngai amwĩke wega. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrathimwo twahoya tu upapasi gũtũrathima na hakĩo kĩrĩa ũkũruta. I want to prophesy atĩ kĩrĩa ũkũruta nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ
kiria okuruta ni undu wa wira uyu, remember this day. Uririkanagie Ngai muthenya uyu kinya riria urikorwo hatikaini, ukaririkania Ngai muthenya wa umuthi, and you will see what God will do. Ngai amurathime na mweke wega. We are blessed. Tuwapigie makofi vizuri evangelism. Ngai amweke maundu mega. Twakinya ihinda rĩa presentation, na twina gospel artist twetete kuma kuraihu pio na meguko, ari othe maretirwo ni evangelism meguko. Bwana asifiwe. Tumpigie Shadi anapokuja makofi. Bwana asifiwe. Niguo ndero nyumite kuraihu. Mwathani agocwo. Ndukioye tuguoko. Bwana asifiwe. Amen. Ngai anenehe hindi ciothe. Njitagwo Shadi na ndi muhonoku na ndi muini. Na nĩ nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo mũbango wa Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrigĩrĩria ũkinyanĩre. Uge wake noguo mũthia, kiugo gĩake no kĩrĩkinyanĩra. Na Ngai nĩarũngĩrĩragwo we nĩwe Ngai ũtahĩtagwo nĩ mahinda, ũrĩ ũmũthĩ rũcio noke, oro na ira ũrarĩ o kuo. We nĩwe Ngai utahĩtagwo nĩ mahinda, ũrĩ ũmũthĩ rũcio noke, oro na ira ũrarĩ o kuo. Na harĩ na nyĩmbo nyingĩ hau YouTube, no ũmũthĩ ndĩrenda tũine rwĩmbo rwĩtagwo wĩonanie. Nĩ rwerũ na twĩhoke Ngai nĩ ekwĩonania maũndũ-inĩ maitũ. Amen. Kagia mahoya garura kiriro giki ugitua gikeno giakwa wĩonanie Ngai wa ngai ciothe wĩonanie mũrũi bara mũnene wĩonanie matakũĩ makũmenye wĩonanie mauge Ngai wa manoe tũe guoko tũtware ũũ twakũhoya Ngai wĩonanie Jehova twakũhoya wĩonanie Isiraeli makwĩhokire ũgĩtigithania iria magĩkũrĩrĩra werũ-inĩ ũkiuria manatambura
kuhetũkĩra Daudi ũkĩninĩra rũrĩrĩ rwani ona he kamwana kanini akĩũraga thũ yarĩ kĩmakia mũrori wa Isiraeli Ngai ũcokagia mahoya garũra kĩrĩro gĩkĩ ũgĩtue gĩkeno gĩa kũhoya wĩonanie Ngai wa ngai ciothe wĩonanie mũrũi bara mũnene wĩonanie matakũĩ makũmenye wĩonanie mauge Ngai wa manoe maya gũkorwo matirĩ mamenya hinya waku kana matikuũkĩirwo nĩ ũhoti waku mũgarũria thamaki ya mbari mamakio kĩndũĩrĩra we nĩhokete kinya ũmũthĩ garũria riũa rĩa wega mũrori wa Isiraeli Ngai ũcokagia mahoya garũra kĩrĩro gĩkĩ ũgĩtue ũnĩtũmwĩre wĩonanie Ngai wa ngai ciothe wĩonanie mũrũi bara mũnene wĩonanie matakũĩ makũmenye wĩonanie mauge Ngai wa manoe. God bless you so much. Tumpigie makofi vizuri. Na wakati unataka kumwarika our sister Mary Bogwa, pia ni muibaji mashuhuri. Tuhurire imutumia ucio makofi. Hey, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mundu ratũrirwo ngĩigua Mwathani agocwo no tarĩ mũhonoku atĩ mũndũ nĩ oyaga guoko agacokeria Ngai witũ ngatho nĩ kũmũhe moko. Nĩmwe nĩ kũrĩ andũ matakĩrĩ moko. Bwana asifiwe. Thank you muno. Rĩu ngĩina rwĩmbo rũrũ nĩngũria atumia othe marũgame. Ikiwa wewe ni mama, ikiwa ni wa guild, ikiwa si wa guild, ikiwa wewe ni msichana, basi tusimame. Tutaimba hiyo wimbo tukiwa sisi wote pamoja. Toko ina ithuothe hamwe. Ekera rwĩmbo rũu. Twetereire rwĩmbo rũu rwĩkĩrwo. Ndiĩ rwĩkagĩrĩrwo kũ? Atĩrĩrĩ, nĩwamenya macini nĩ imenyaga ageni. Nĩwaruona? Tũkũina rwĩmbo rũrũ rwa mũtumia ngatha. Madhuri
Ngoganesia kohenania na gwathaka ni watoho indi motu lia mwetige Jeho ewe ngatha kona arokaga kukira tene kuri utuko akaruga akagagora andu ake anyu mutumia ucio ngatha ngoganesia kuhenania na gwathaka ni watoho indi mutumia mwetige Jeho ewe ngatha kona arekeo niatumaga niaroraga nyumba yake ndariagira irio ciake ugu mutumia ucio ngatha ngoganesia kuhenania na gwathaka ni watoho indi mutumia mwetige Jeho ewe ngatha kona ni mutugi na ni aretha kuria theni na aria theneku ciana ciake ciugaga rorathimo maito wito ngoganesia kuhenania na gwathaka ni watoho indi mutumia mwetige Jeho ewe ngatha kona magai mothe matheno mundu nwahe yone ciari yake indi mutumia ngatha mugerekere ucio imaga kwi Jehova ngoganesia kuhenania na gwathaka ni watoho indi mutumia mwetige Jeho ewe ngatha kona ewe ngatha kona ewe ngatha kona tushangilie vizuri. Sasa tumeendelea vizuri wa mam Ngai akurathime na gwike wega ni kuri andu maririkana miakeo na maigua ngoro ciao wega. Bwana asifiwe. Gwire ucio ngi no igua ngoro wega no ndugagikoro ndukiri ngatha iro ucio ngi ugikorwo wi ngatha ya biu. Twetereire muini kuma kundu kuraihu muno nake etago Peterson, tumpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Geithia itu cokia guoko thutha ungeithie. Cokia geithia ria keri mwathani akumia mwathani agocwo. Ngoineire nyimbo ciganona. Rwa mbere rwiragwo kiugo, rwa keri rwitagwo Rehobothi. Rehobothi nĩ gĩthima twenjeirwo nĩ Ngai, ũguo nĩ kuga tũthereme o gũtherema, nayo mĩaka yothe rĩrarĩtwo nĩ itono, ota Ayubu tũracokerio ndamũ. Bwana Yesu asifiwe. Gakũinĩra rũngĩ rwa kerĩ rugaga, ndingĩgirĩrĩka gũkũhe ũgoci, marĩa wĩkĩte nĩ ũira mũiganu, atĩ twakũgoca ngoro ciĩrutĩire, no wĩke manene kũrĩ ũrĩa tũngĩciria. Njũrie gũkũ kanitha-inĩ na ndũkahenanie, mũndũ wothe wĩna thimũ guoko igũrũ, mũndũ wothe wĩna thimũ, Ngai nĩ inyuothe, mũndũ wothe wĩna thimũ nginya gũkũ mbere. Haya, cokia thĩ. Mũndũ wothe wanathiĩ YouTube akandĩka Shadi Chris agasubscribe guoko igũrũ. Nĩ kuota ya kanitha. Ngai
Mundu wothe wanathie thimu-ini yake akandika Peterson Mwangi akamona no wocio aga subscribe woko iguru. Toria mwenzako wetereire ki? Uria mwenzako wetereire ki? Ta imagine hatire formula ĩngĩ no uthie thimu-ini kwandika ritwa ria Shadi, kwandika ritwa ria Peterson, kwandika ritwa ria mutumia Ngatha na me hau usubscribe. Ti maundu maingi. Uti atoka twakwenderia CD ate igana rimwe twakwitaga haria nja gate-ini na hakuhi tugutege tugikwenderia CD ciringi igana. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Please nigana me subscribe. Mada ingira thimo-ini gore subscribe tena no anjira ni subscribe. Aya ndenda kuina kiugo na ni njui ni tukurathimwo. Makofi tu. Umuthi ndiraina tofauti. Beleria ne kware na kiugo. Kiugo kiare Ngai na Ngai niwe kiugo. Indo ciothe ikigea ni tondu wa kiugo. Atangiare kiugo gutire kingiageire. Kiugo agakihingia. No ta mwaki uria wakire nyumba iguru ria muthingi uria wari murumu. Ura nene kiura no nyumba iyo ndiaguire. Wapi makofi kanisa? No wega kuigua kiugo na kuhingia. Tukaga nigetha tuigue kiugo na kio gike manene. Jeswero agarure ihiga rituike. Mugate weru-ini erire mucukani. To mugate wiki ungituria mundu muoyo. No ni kiugo giothe kiumite kwi Ngai. Uria wiguaga kiugo agakihingia. No ta mwaki uria wakire nyumba iguru ria muthingi uria wari murumu. Ura nene kiura no nyumba iyo ndiaguire. Tuhotanagirwo ni kiugo. Tutheremaga ni undu wa kiugo kia Ngai. Jesu akiaria kiugo tu o kimwe maundu mothe ni macenjagia. Thino ni megukinya muico no kiugo kia Ngai gigutura muoyo. Wona twakihitha kiugo ngoro-ini citu tugatura muoyo Jerusalemu njeru. Uria wiguaga kiugo agakihingia. No ta mwaki uria wakire nyumba iguru ria muthingi uria wari murumu. Ura nene kiura no nyumba iyo. Haya nipatie makofi. Ngai no nginya afuate kiugo giake na ahingie. Koguo kiria kwirire no nginya Mwathani akunengere. Tondu ni kiugo giake kiroiga uguo. Kiugo Lazaro akiriuka. Riria makumbi namo makimuigua. Mari oragerera ona mari maritu. Jesu aria kiugo no ukuhotana. Kiugo agakihingia. No ta mwaki uria wakire nyumba iguru ria muthingi uria wari muruku. Ura nene kiura no nyumba iyo. Wapi makofi kwa Yesu? Hari kindu Mwathani akwiriire. Ni hari breakthrough ureterera. Ni hari kandu kaundu urerigirira Ngai na undu wa kiugo giake ni karahinga. Uswaririe kiugo kira Isiraeli. Warikira kiugo ni mugutherema. Na wona twarega ithe turia rume. O mundu ecurarie kiria kwenda kugaya. Uria wiguaga kiugo agakihingia. No ta mwaki uria wakire nyumba iguru ria muthingi uria wari murumu. Ura nene kiura no nyumba iyo ndiaguire. Ni wega tuhithwo thiini wa kiugo. Mĩciĩ itũ ĩkorwo na mĩri ya kiugo. Mawĩra itũ marĩrio nĩ kiugo. Haya kiugo kia Ngai gĩtũre muoyo. Wiguaga kiugo agakihingia. No ta mwaki uria wakire nyumba iguru ria muthingi uria wari murumu. Ura nene kiura no nyumba iyo ndiaguire. Uria wothe wiguaga kiugo akihingia. Ngai ni ahingagia kiugo giake. Tuire hamwe tuge. Uria wiguaga kiugo agakihingia. No ta mwaki uria
kiura ndo nyumba ĩyo ndĩagũire. Bwana wabariki sana. Tumpigie makofi. Nimuona twina aini marathi kuraya muno. Kai mwakira. Tuge marorathimwo. Our choir, tupigie kwaya yetu makofi wanapochomoka pale.
church. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Eke ni kundi kia kwaya. Na twina thabarĩ next week. Kuturoria hawa mchungaji. Your to blessings. Nĩ mwagĩtwĩra kana nĩ nja ya bũrũri kana no gũkũ kana nĩ harĩa Jakaranda Uko ndani. kana nĩ Jakaranda. Haya, asanteni sana. You are very smart. Twĩragwo tũtinagira no twinagira u. Guy, when you do it for entirety, and you never hesitate to do it even more times. And we are always told that I think I've said this many times, that singing is part of worship. And you are doing it, you are giving the message and delivering it in that compassionate structure. So after the word of God is music. And it's always said that if you have a lot of music, then you have good temperament. The mundu wothe winaga ngoma ciake nĩ nyinyi gũkĩra ũrĩa ũtainaga. Tondũ ũrĩa ũtainaga nĩwe ngoma ciake ainagĩrwo nĩgetha inyi ĩta cia Saũlũ. Rĩu inyuĩ gocagai Ngai atĩ ngoma cianyu nĩ nyinyi. Ũngĩona ciaku ciaingĩho menye we hiyo wini yako iko shida kidogo. So we thank God for you and we wish you the best, and as you travel you make good of the retreat. When you come back, do even better than you've ever done before, because you are doing it for God and itwega inia kumwika wega amutungate na mureithie na mwendithie kirathimo giake. Inyo mukuga ate amagithie tirore niki makarehe tungimenya ni kune riguo tungiuria niki tukureherwo no tukumuhoya na thabarĩ njega. Mwathani amuteithie muonekanire na muhe journey masses to and fro, and when you come back be better than before. So let us pray. Kaitorogame. Mwathani tondu we no heanaga iheo na mieke ya gwika wega, tugacokia ngatho tondu wa kwaya nĩ makoretwo makiina na magikogoca na gukumia na migambo ona ciugo iria itukinyeire kuhitukira kurio. Wega waku na wendo waku tukawĩigua na tukaumenya, twaguthaitha na twakuhoya ni tondu wa mĩciĩ yao uthio kimatugaga no kimekaga wega na mahoya na matanya maria mothe matanyite undu wothe mahoete kuma kuri we tondu wohingagia riu makiumagara na magicoka. Mwathani ugatwarana hamwe nao na ningi kirathimo giaku no tugu waku uikarie ngoro ciao na gukwihoka no mongerere gikeno, umongerere wega waku, umongerere wendo wa kuhunjia uhoro waku kuhitukira kuina. Mwathani twaguthaitha wendo waku atura iguru riao ni marionekaga na njira ya mwanya tondu we niwe utoria werire Daudi no amuhe kiheo kimutonyie kwa muthamaki na gikimuhe mieke ingi miingi, nakio kiheo giki kiromatwara kundu kunene, kiromahingurira njira marona uhotani waku maundu-ini mothe tondu giki to kiheo ro uguo ni wendo waku. Matungate naguo mamenyerere kuma riu na magithi na magicoka twaneana thaini ciaku na nĩ ũndũ wa Kristo mwonokia ngoro citu. Amina. Asanteni sana. Watu wa health wakuja haraka ndio tumalizie. They have something and we appreciate them for that. Wana health board. We always say that health is wealth, and we really appreciate for this gesture. This is a very positive way of serving. Do we have doctors within us? Physicians? Any one of you? Where they? Go they need to a physician? Or were they? Either a clinic officer? Anyone?
Sawa sawa. Amongst us, do you have one? Yeah? Ah, come over. Just explain how it works. Yes. Bwana asifiwe church. Siku ya leo tumeleta mashini ya kupima blood pressure yenye inafaa kupimwa kila mtu isipokuwa watoto. Unajua it is one of the lifestyle disease that everyone can get regardless of age or race or anything or health. So tukaona ni vizuri tulete hii machine, the digital one that will make us know our blood pressure. It is very important to do it routine, to be doing it now and then, especially with the age. Juu mwili ina change now and then. Na saa zingine hata roho inachoka na zile maneno unapitia kwa kila siku na chakula yenye unakula due to cholesterol and such things na stress and such. So inaweza pada na usijue. So normally we have the normal range is between 120 and 80. We have diastolic and systolic, but anything slightly above the diastolic, it's okay, and below. So for more information, you can join us, you can get us from the first aid room, and we will be able to explain more. Thank you. May God bless you. No turabirira ni wasira ka no turabirira no ka no tukwabirira gutima eh oka Attention please. Please keep silent and relax. Keep the cup at heart level. Attention please. Please keep silent and relax. Keep the cup at heart level. Thank you. Your blood pressure is systolic pressure 110.
In such a case, we don't say it is high per se, because I know she tensed, she has anxiety, na aja relax. So what we do, we tell her to do what to do, a relax, ndio huwa tunarudia. So usijali, haiko juu kwa saa hii. Thank you. Attention, please. Please keep silent and relax. Keep the cuff at heart level. Thank you. Your blood pressure is systolic pressure 184 millimeter of mercury pillar. Diastolic pressure 99 millimeter of mercury pillar. Your pulse is 71 beats per minute. Measuring result is your blood pressure is high. Thank you. Wish you a good health. Patient's information is highly confidential. Attention, please. Please keep silent and relax. Keep the cuff at heart level. Thank you. Your blood pressure is systolic pressure 171 millimeter of mercury pillar. Diastolic pressure 88 millimeter of mercury pillar. Your pulse is 111 beats per minute. Measuring result is your blood pressure is high. Thank you. Wish you a good health.
pressure 123 millimeter of mercury pillar. Diastolic pressure 82 millimeter of mercury pillar. Your pulse is 104 beats per minute. Measuring result is normal. Thank you. Wish you a good health. Aya. Kiwa mutagawi na iniri uguo. Niwe umaraini. Oh. Sawa. We thank God. Tukuga wira uyu uthi ukirutagwo. Njuguna na acira ni tukaba kuba moko haka tukumeka atia. Nigethe cokethi. We thank God. Ithe utiwira mwega. We thank God for this. Kei tuhoe. Mwathani tondu Ngai hamwe na ithui no tuheaga ungi na mieke ya gwika wega na riu heanite indo ici ni undu wa utungata wa wira waku twauneana hari we meke wega aria maheanite wira uyu ona aria mekuruta wira uyu thutha uyu twacokia ngatho tuteithie kuona wira uyu ni wa bata na makiria mikarire itu na miekire itu ya maundu tugeka ni undu wa goci wa ritu tondu ria twina ugima wa mwiri na wa meciria noguo twina mweke wa gugutungatira na gukuinira na gwika maundu maria twagirwo ni gwika thiini wa health board twaria kirathimo twaria wega waku na iheo iria ciothe matugite nacio iroruta wira nigetha ritwa riaku riamurwo na rigocagwo ni undu wa Kristo munokia ngoro citu na riu indo ici ni twaciamurania na ingi ciothe ikoragwo other places ona clinic ingi ici irutagwo ni undu wa goci wa ritwa ria Ngai ni undu wa Ngai Ithe Muriu na Roho Mutheru thutha tuge amen. Asanteni sana. Watoto ciana o haria mari turugame nigetha tuhoere ciana in absentia. Are they coming here? Sawa turugame tuhoere ciana. Mwathani Ngai mwega na mutugi tondu we no tuheaga mweke wa gutura na tugakura tugatuika airetu anene anake atumia athuri na tugakura tugetwo maritwa magukura tugetwo cucu tugetwo guka mieke yothe no uheanaga nikio tuwe mweke gucokia ngatho ni tondu wa ciana iria twinacio twina witikio na kwirigirira kunene ona oni megukura na makinyire ikiro iria ciothe magirwo ni gukinyira na makirihio iria menacio ithie ikirutaga wira ni undu wa goci wa ritwa riaku twamathaithanira kuri we Mwathani nigetha marute okombo-ini wa mehia marute okombo-ini wa ndawa cia kurevia aria mari thiini wacio umarute okombo-ini wa riu umarute okombo-ini wa maundu maria matangi maguna nigetha makure makinenehaga makiohigaga ningi makiendagwo niwe ona magituikaga ndungata ciaku na njira nene twamaiga guoko-ini gwaku Mwathani aria matahitwo ni ngoma Mwathani twaguthaithe tondu we no ungihota kumeta we niwe mangigwa kanua gaku na maigue niwe mangigwa kayo gaku na makanyite na nigetha maumie okombo-ini maria hotheri-ini na mature magocithagia ritwa riaku twaria kirathimo iguru riao magitire kuma kuri mirimu na mogwati na nigetha magithoma na magikura makure makimenyaga we hamwe nao ni ukumatongoria Mwathani twaguthaitha witikio uria twi thiini waguo marokurio niguo mamenyagirirwo mahinda mothe nigetha mature meciana ciaku kuna na we uture wi Ngai wao meonagire irathimo iria itari muthia twaria hotani iguru ya miturire yao magithoma twaria hotani ona magicaria mawira we no heanaga mawira no heanaga mieke Mwathani twaguthaitha umatuge no tugi waku nigetha matikone mawira marutaga magithomo tari matuhu no marute makimenyaga ati we wi hamwe nao ni ukumatongoria ni ukumareithia na makiria tukahoya umendithie wendo waku nigetha mokage nyumba-ini yaku magakuinira magakugoca na ihio iria matugite nacio magacirutithia wira
twaririkana teens, twaririkana youth, na twaririkana ona aria young marriages, othe twamaiga guoko-inĩ gwaku. Matongoria aria maracaria kuhikia mahe, no mahe athuri aria mangĩmateithia na atumia a ngatha, nigetha maundu macio magĩrĩra ngumo no gociga gucokerera nao makegwatĩra irathimo ciaku. Ona ithuĩ twĩ ciana ciaku cia wĩtĩkio, tutongorie wega-inĩ ũyũ, tutongorie wendo-inĩ waku, tondũ wendo waku ndũthiraga. Tutũrie wega-inĩ ũyũ ũtathiraga, tutũre tũrĩ andũ aku hĩndĩ ciothe. Ikarania hamwe nao, mamenyerere, rũciũ rwao rwĩna bata na rũciũ rwao nĩ rwega. Matungate nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Kristo mũhonokia ngoro citũ. Amen. Oh, tulikuwa nao hapo. God bless you, Mr. Gitonga. Mr. Gitonga, niguo twĩharĩrie kũigua matangatho. Praise God. Praise God again. Gitagwo Gitonga wa Macharia. Ihinda rĩrĩ ndĩna ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũnginyia ihinda rĩrĩ, na nĩekĩte ngoro yakwa wega. Ndoka tu kũraha kĩama kĩa Ngai nĩ tondũ nĩatwĩkĩte wega ta family itũ. Dadi nĩakoretwo mũrwaru na nĩ diagnosed na brain tumor kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, na Ngai nĩamũteithirie arathiĩ theater na arauma arĩ mũgima. Nĩtũraiguĩte mĩgambo ĩrarĩ mĩingĩ mũno ĩratũguoyohagia, ĩngĩ ya gũtwĩra tigai VA, tigai VA. No ithuĩ nĩtwarũgamire na tũrera Ngai ahotane tondũ we nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico kĩa dadi. Dadi nĩaingĩrire mũthenya wa Monday theater agĩka operation yarĩ ya mathaa 3 na akiuma arĩ na ũhotani. Koguo twĩna ngatho kũrĩ Ngai. Gacoka gacokeria rata, we ũranjigua na waiguire ũhoro ũyũ witũ rĩrĩa tũrarĩ na mũrigo ũrarĩ mũnene mũno, ũratũkomeire tũkonaga kĩrĩma mbere itũ. Mũretĩkĩra Ngai amũhũthĩre na njĩra nene, mũroneka na mũratũteithĩrĩria na fund cianyu na mahoya maingĩ mũno, na Ngai aratwĩka wa kũruta wĩra. May God bless you so much, na thiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Thank you so much. Ũcio nĩwe Ngai tũgũtũũrĩra. Thĩti hega hau. Announcement. Mwathani aheo goci. Mũthikĩji kĩu. Praise the Lord. Tago Joseph Kimani na rũcinĩ rwega nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ Reverend Albert Gikonyo na atongoria kanitha ũyũ, nĩngwenda kuoya kamweke gaka kũmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tũtigĩtie Sunday 2 mwaka wa kanitha ũthire, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau atũkinyĩtie. Ndũkĩgeithie ũcio ũngĩ mũrigainie, mwĩre karibu sana. No korwo nĩ mũrigainie na mũtumia, mwĩre karibu sana mũtumia ngatha. Mũirĩtu ũgwĩtwo ũũ? Weta mũirĩtu atia? Nĩ kũrĩ mũirĩtu ngatha? Nĩ tũkwĩrwo. Tũrĩ o hau nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni Mrs. Mary Bugwa, our mom, mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana na timu yaku. God bless you so much. Angĩkorwo harĩ andũ matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ageni, kama uko pale na umetutembelea mara yako ya kwanza, tafadhali simama. Tiga mũhunjia witũ ndekũrũgama. Wengine wasimame. Naona tuko na wale ambao wametutembelea siku ya leo. Karibu sana Mary Bugwa na ageni arĩa mũkire nao na arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Kwaya tutawakaribisha.
Asanteni agĩkorwo nĩ mũkĩte gũkũ na mũgakenio nĩ ithuĩ mũkenda marĩtwa manyu mandĩkwo thĩinĩ wa mabuku ma kanitha ũyũ. Twarĩkia gĩthomo gĩkĩ mũgũcoka na thutha nĩgetha muone athuri a kanitha nĩgetha tũgĩthomage hamwe. Arĩa mokĩte na Mrs. Bogwa maumĩte kũraihu na tũgakena nĩ tondũ wa kwĩrutĩra kwao na tũgakenio nĩ tondũ wa nginya ũtungata waku kuma rĩrĩa warĩ Women's Guild organizer kũrĩa Rift Valley, ũgoka ũguo women rep na atĩ twĩ nawe haha. Karibu sana. God bless you. Mũthenya wa ũmũthĩ toguo mũkuona nĩ kiumia kĩa Nedeni Sunday na tũtongoretio nĩ evangelism na toguo matwĩrire tũmanyitĩrĩre na indo citũ na nĩgetha mahote kũrĩkia mĩbango ĩrĩa menayo na nĩgetha nginya mahote gũtungata Mwathani. Tũgacoka tũkaheo bahasha igĩrĩ, ĩmwe nĩ ĩrĩa itũ ya kawaida, nĩwe ĩngĩ nĩ plain, nĩgetha angĩkorwo wĩ hau ũgwĩkĩra kĩndũ kĩega haha thĩinĩ wa bahasha ya plain nĩgetha tũmanyitĩrĩre. He marũa me haha I would like to highlight. Nĩ tondũ nĩ tũkinyĩte mũico wa 2022-23 na tũrĩa twamwĩrĩte mũthenya wa Sunday atĩ ngurubu ciothe cia kanitha witũ ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩthurana mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngũmũhe mũtaratara ũrĩa tũgũthurana today 10th of September 2023 na deacons tũkamathura mũthenya wa Sunday that is 17th 2023. Ngurubu cia parish kana arĩa megũthurwo mũthenya wa ũmũthĩ magathurana parish level mweri 24 of September 23, nayo LC na succession makorwo mathuranĩte by 7th of October 2023, and therefore kindly adhere strictly to the laid down stipulations concerning church elections, including the ones listed here below. 1. All elected leaders must be full communicants. 2. The 3-year rule must be strictly observed and no swapping of positions should take place. 3. After serving 3 consecutive years in any position, be it in the session or in the church group, one cannot be elected into any office and is supposed to take a break of at least 1 year before he or she is elected again. Number 4, elders scheduled for retirement should not be elected in any office, for example, the local, the parish, and presbytery in their retirement year. Number 5, the LCC chairpersons and registrar to be elected by the session. Number 6, and the last one, leadership opportunities should be extended to all eligible members to avoid leadership rotation allowed some individuals. And note better that 1, all LCC group leaders to meet on 24th of September 2023 at Sociani Church at 3 p.m. for parish election. 2, a list of all newly elected congregation deacons and group leaders for 2023-24 to be submitted to the parish office on or before the 25th of September 2023. And lastly, all elected leaders will have a seminar through commissioning on 21st of October 2023 at Sociani Church from 9 a.m. Let's continue praying for this very important exercise. Raising in the Lord's service, Elder Joe Daniel, the session clerk. Na muthenya wa ũmũthĩ tondũ tũrathurana ngurubu citũ tũgwĩka youth, twarĩkia gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, youth me kwao mathuranĩre kwao, brigade megũthuranĩra gwa teens, Christian education megũkorwo marĩ kĩrathi kĩa mbere kĩa mabati, JPLC kĩrathi gĩa kerĩ,
health board kirathi kia mwisho. BSR megũkorwo me harĩa thutha kanitha-inĩ. Nao church school megũkorwo marĩ kĩrathi gĩa kerĩ kĩa ihiga harĩa. Evangelism megũkorwo ha praise team, na nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre. Nacio group icio ingĩ nĩ cithuranĩte, na mathurana patrons nĩ mekũrehe marĩtwa mao. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩna revival hwaĩ-inĩ, and therefore district ciothe tũgũcemania gũkũ for the revival, na reke kwage gũkorwo kwĩna mũcemanio ũngĩ tiga tu wa ikundi tũgĩthurana. No Central District nĩ mekũrĩtie, district nĩ ekũrĩtie marũgamane harĩa flag post ndagĩka ciaingĩha mũno cikorwo cirĩ ndagĩka 3 nĩgetha mathiĩ magathurane. Mwathani amũrathime na Ngai amwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Thank you elder nĩ gũtũtangathĩra matangatho wega. Nĩ twaigua na Ngai arotwĩka maũndũ mega. Ihinda rĩrĩ nĩ twakinya ihinda rĩngĩ twĩharĩrie kũigua tũkĩheo kiugo kĩa Ngai, na tũrenda kwarika athomi aitũ mathome marũmanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere rĩ P.C.E.A chapter 10 verse 30 maita merĩ. Yes? P.C.E.A 40 verse 30. Verse 31. Thank you for correction. Ithoma rĩa kerĩ rĩ 1 Corinthians chapter 13 verse 11 times 2. Thank you very much. Ngai aromũrathima tũkĩigua kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Thoma ritũ nĩ toguo mũigua. Tũkũrĩona P.C.E.A 40 mũraini wa 31. P.C.E.A 40 mũraini nĩ wa 31. Na ningũmũthomera marĩtwa makwa nĩ Cecilia Wacera Kagwemi, na mĩaraho mĩega. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. P.C.E.A 40 verse 31. Kei tũthiĩ hamwe. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi. Kei tũthome rĩngĩ. Sawa. Okay. Sawa. 31. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere matinoge. Ona ningĩ magetwaraga oro ũguo na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. 31 once again. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, mateng'ere na matinoge. Ona ningĩ magetwaraga oro ũguo na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. Ithoma nĩ rĩrathiĩ na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Good morning or good afternoon. Ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwega. Frank wa praise na ndĩ mũhonoku.
ithomo rĩa kerĩ tũkũrora thĩinĩ ibuku rĩa Korintho wa mbere 13 mũhari wa 11 ngwĩhoka nĩ tũkinyĩte. Korintho wa mbere 13 naguo mũhari nĩ wa 11. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ kana rĩ ndaragia ta kana, mũiguĩre wakwa wa ũhoro naguo warĩ o wa kana, ona gũtarania ndataranagia o ta kana, no rĩu ndatuĩka mũndũ mũgima rĩ nĩ nduĩkĩte mũgima maũndũ ma wana. Njokere rĩngĩ, rĩrĩa ndarĩ kana rĩ ndaragia o ta kana, mũiguĩre wakwa wa ũhoro naguo warĩ o wa mũkana, ona gũtarania ndataranagia ta kana, no rĩu ndanatuĩka mũndũ mũgima rĩ nĩ nduĩkĩte mũgima maũndũ-inĩ ma wana. Mwathani arathime ithomo rĩake na rĩtwa rĩake rĩa mũno rĩgocagwo. Thomera mathomo maitũ wega, na rĩo ihinda rĩrĩ tũkũina rwĩmbo wenda woherwo mehia nĩguo tũingĩre tũkaribishe mũhunjia. Tũrũgamei, praise team.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Ona kuu iguru mwathani agocwo. Riu nie mahinda maria njukire haha tondu ni murona njukire ndaigwo haria ni moderator nguye kunjiga mwena uria no njirirwo njikare bande ino gwiciria nga no kwahunjia maikaraga mwena uyu tondu ndigiukite guku ringi riu ndagiikara ha ndagitinda ngimurora tondu muranyona ndatinda uguo ngathie na raini anga ucio ndamuonete anga ucio ni ndimui anga ucio ni mugeni uguo nginya kuria rugongo ni murona ndirainama ndatinda haria riu mahinda maria ndigiukire guku na ndona kanitha uyu motivated niguo ndirera moderator haria ati kanitha uyu ni motivated muno ona rira muraina haha na anake nguonaga makiina haha ana haria megutongoragia ndamwira ati ona nga mundu no atuike wa guku hata kuwa aigwe tari guku angeikaraga ti tondu ni kuiguika ni ngai murainira uhoro ucio ni wangenia muno na nguthi na ngoga nene muno ya kundu guku riu ni tondu murakinyona njititwo guku ni moderator uyu niwe unjitite guku agakinjira njuke guku na nigetha tukiaranirie na inyui na mwene giti wa evangelism egwitwo Lydia Lydia ni uriku uria na ningi nake riri na patron eha ucio riu wayeri ndiu uria merirwo ni moderator tondu mahuragira thimu toria ri ahuragira thimu akahurira no ngi wi haha ona ndirigite kio kabireo huragirwo thimu ringi ngithi gukoma ngikira ngithie ha ndirori ati no goka to goka ona yo ngitwo uguo agaguka riu ni ndigititwo ona ningukoretwo ndoiga ati ningwira moderator hindi ingi ungienda njuke guku tafadhali tiga kundumira andu aya kabona undumire andu angi ito andu ngihihia ni gwitwo nikio ndigiukite na ndikiri wa kuria na ikuru tondu naguo ni menyete ati kuri undu mwathani arenda. Bwana asifiwe sana. Riu hindi yo ndikiri haria ri na ni ndikiwaine na moderator uyu wanyu muno ndimwe muno uyu ingirwo nyandike karugano gake uguo angimaka muno ona kwi maundu make njui na ndoe ni njui tondu kuria guothe anagithie pale ciria ciothe anathie no njiguaga na ndanagikorwo kuo na tondu tukiri on ground ithe tutiraigua uria maundu marathie na ria ndamenyire ni uka guku kwanyu ngimenya bas inyu mwina mundu wa wira ithe ti ngai ni tondu uguo amurekereirie mukage na freedom ate mundu ni akuhota kuhuthira iheo ciake wega ithe ti ngai ndigithiurukaga bururi uyu wothe na ndanona kundu andu iheo ciao maikaraga uguo tawe maitiririo mai mahehu no riu wegithi ndamurekereirie katari ngai ithe ucio ti ngai kamutange muhure aruhio nake riu nie mahinda maria ndigiukire ndaigwo haria ndaririkana undu umwe hindi imwe njiriga gutumwo ni kanitha uyu wa P.C.E.A kundu gwitagwo Ethiopia riu ria ndathire Ethiopia itwari eri na mutumia ungi wa kuma kuria Murang'a kuria Kandara wa kanitha wa A.C.C.S twagiikaraga rumu imwe turarara hamwe eno riri wake na ni ndina wakwa ndaririkana ndi haha riu akinjira ati muthenya umwe me kuria Kandara makirima me mugundari makigua mwanake akiuga mbu akoiga akarikia akoiga mbu akarikia na kuringana na uria nderethirwo uhoro wa mwanake mwanake nguonete haria ndikana ni mwanake uria wina gacati uguo kena mahua ucio wi hau gatagati ucio inamirire hau ni murona mwanake uinamirire tarugama mwanake ucio ni ucio kuringana na uria nderethirwo ahanaga uguo mwanake aikarathi riu ate mwanake ucio oigaga mbu akarikia akoiga ringi akarikia andu makiumira mugunda na miti na mabanga na macembe magithii hao nja na ni maramuria ni nini ni shinda gani na matirona mikora what's wrong na no mbu aroiga riu atirire atigire kuga mburi akiuga katari kwendwo ni watiri na gakuya andu makiuga ati na no tumuhure aturutithia wiro hana ate riu atirire ati ni mami wao nake gakuya ari ni baba wao ati ni undu wa kwendwo ni ithe na nyina ni kiaroiga ki ni kiaroiga mbu na ni moyo ni kuri andu moyo kuga mbu githe tiguo na kuri matoi na mundu ni erutaga hai gutikanage kiundu
uragia no kuga mbu riu mwanake ukiuga ni kwendwo ni watiri agakuya riu nie nani ndoiga ati haiya iyo na ithuĩ twĩ gũkũ githĩ to tuge mbu andũ matukore tukiuga mbu maturie ni nini ni shinda gani na ithuĩ tumere katari kwendwo ni mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ mwathani ndatwendete ĩni riu nie ndiretirwo gũkũ kwanyu mwathani tondu ni muhoete muno na ngarora ibuku riri ngoretwo ngithie ibuku riri ngarirora kuma Genesis ngathie haria nginya Revelation ngoria ati andu acio sociani mwathani ri ukwenda ngame githĩ ti sociani ukwenda ngamera atia na rĩrĩa ndetirwo ndecirĩtie nĩ sociani ya kũrĩa Eldoret tondu Eldoret ni kũrĩ kanitha witũ wĩtagwo sociani rĩu ngĩcoka ngĩkĩrwo nĩ gũkũ no rĩu niĩ mwathani anjĩrĩte maũndũ merĩ maũndũ maigana merĩ ona ngo nĩ marĩciara mangĩ maingĩ no maũndũ nĩ maigana ũmwe rĩ nĩ ũcio twathomerwo harĩa second reading ĩgũthomagĩrwo haha na nĩndakĩũria moderator anjĩtĩkĩrie njarĩrie haha handũ haha rĩa rĩu mwakĩnyona haha nĩ rũtha hoire nderwo atĩrĩrĩ haha rĩ no warĩrie tu ĩtondũ nĩ nguonaga ta he igũrũ ũguo ndatangũmuona wega tondũ harĩa he thĩ hanini riu ni hĩndĩ ĩrĩa gũthomirwo haha ithoma rĩa mbere na rĩa kerĩ maũndũ makwa marĩa mwathani anjĩrĩte nĩ merĩ rĩrĩa rĩa kerĩ rĩroiga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndarĩ kana rĩ ndaragia ta kana ndaiguaga ta kana maũndũ makwa mothe marĩ ma wana no rĩrĩa ndatiganire na wana rĩ rĩrĩa ndagimarire rĩ ngĩtigana nake nĩ mũraigua tareke njokere atĩ rĩrĩa ndarĩ kana rĩ ndaragia ta kana ndaiguaga ta kana ndataranagia ta kana no ndagimara ngĩtigana na kĩ ngĩtigana na wana nĩ niĩ ndĩroiga kana nĩ ibuku rĩrĩ ithĩ ti ibuku rĩrĩ oiga tera mũndũ ũcio mũrigaine tiga wana nĩ wamwĩra wana ũrĩa tũraria ũhoro waguo rĩ thikĩrĩriai wana ũrĩa tũraria ũhoro waguo nĩ wa kĩroho nĩwaigua ti wa mwĩrĩ nĩ wa kĩroho nĩ iria mwĩtaga na gĩthũngũ spiritual maturity kũgimara kĩroho rĩu niĩ mwathani anjĩrire atĩrĩ njũke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ona niĩ ndĩre andũ a sociani atĩ nĩ kũgimara kĩroho kũgimara kĩroho nĩgetha tũhote kũrutĩra Ngai witũ wĩra tũrĩ andũ agima kũgimara kĩroho na tondũ nyonire mũkĩina wega mũno rĩ tera mũndũ ũcio mũrigaini atĩ tathikĩrĩrio ũrĩa ũkũmwĩra na mũndũ nĩ orotagwo na ndorotagwo na kĩmotho orotagwo na ũrĩo ũkũmuorota ũmwĩra atĩ tathikĩrĩrio ũkũmwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa warĩ mwana we waragia ta mwana ũgeciria ta mwana waiguaga maũndũ ta mwana wagimara ũgĩtigana na wana no mwĩre ũguo haya tageria kũmwĩra ũguo haya now sing rĩrĩa warĩ mwana we waragia ta mwana ũgeciria ta mwana waiguaga maũndũ ta mwana wagimara ũgĩtigana atĩrĩrĩ andũ aka mũkũrũĩ nĩ mũkũrũĩ ta kĩinĩre uiga atĩ rĩrĩa ndarĩ mwana niĩ ndaragia ta mwana ngeciria ta mwana ndaiguaga maũndũ ta mwana ndagimara ngĩtigana ithe twamwĩra ũguo na wĩra tũhoe rekei tũhoe mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ ithe wa mwathani witũ Jesu twĩ haha thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru nyũmba ĩno nĩ nyamũre twakũhoya Jesu mũrũ wa Ngai cuka rĩu haha na ũndũ wa roho waku mũtheru twarĩrie rĩu tũkanie rĩu tũtare rĩu nĩgetha tũkiuma haha tume twĩna hinya mwerũ ũrĩa ũgũtũteithia kũgimara kĩroho nĩgetha tũhote gũkũrutĩra wĩra ikarania na ithuĩ nĩ twagũthaitha tondũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ amen rĩu niĩ njĩtagwo Mary Njoki wa Mbũgua ndĩ wa kũrĩa Naikuru na nĩkuo ndĩgĩikaraga ona ngo ndĩgĩciarĩirwo gũkũ Kiambu ndaciarĩirwo ro gũkũ gũkuhĩ na inyuĩ rĩu kũrĩa gwĩtagwo Rũgũrũ twagĩthire nĩ ũndũ wa mĩgũnda nĩ mĩgũnda yatũmire tũthiĩ kuo twakĩgũra mĩgũnda rĩ tũgĩtuĩka kũu na niĩ nĩ njaragia ũhoro wa kũhonoka Jesu anjĩtire andũ aitũ
na akihonokia mwaka wa 59 angoreire ndi cukuru ondo ndirathie college yo rutanire akingora ku mwathani na akihonokia na tondu gutire mundu utari uira wake ri riu nie nigetha ngona mwathani andu aya nie ndonire mundu akiambura nyumba mabati andu hetagwo Ikinu kuria Githunguri arambura nyumba mabati kimwena kimwe hindu arambura akoigaga ati mabati maya ri ni kuiya ndaire ngeragia gukoma ndingikoma na ni uhoro wa makiambura mwena omwe akimacokia handu hetagwo Riuki hari na muthungu riu andu mamwitaga King'otore na aramaigira muithikiri-ini ri agathie na mabati macio andu othe makiuga ni kuguruka ona mutumia wake akiura makiuga ati o ni kuguruka agurukite mwena ucio ungi ndamburire tondu oigaga mwena ucio ungi ati ni kugura agurire riu nie ngirigwo ati kai kuhonoka ari atia kai kuhonoka niki kiu kiretwo kuhonoka no muhaka mundu undu ekire oige kana athondeke nie ndi muira ona riu njukite guku kwanyu ndi muira ati mehia andu aitu utari urathie thakame-ini ya Jesu ona ungika atia ona ungiohwo gitambaya kia ngirurio na ni ndi ona ungika uhiki ona ungiria giathi ona ungituka muthuri wa kanitha na ni ndi o muthuri wa kanitha ona ungitongoria ki kana ukorwo wiha utari urakinya thakame-ini ya Jesu mehia matithiraga na ndi muira ni njui uguo ego na ndi guku kwanyu no ndiramenya uhoro ucio na ria nderire Jesu na ni honokia hindi urathia college ya warimu kundu gugwitwo Kambui na college iyo niyo iguku kwanyu Nairobi itagwo Highlands yo imire kuria Kambui riu mahinda macio ngigwa atiriri mehia mwathani ni andeithia na ni andekera na njikarite ngiriraga ona umuthi twina inyi njikarite ngitheragia gwitheria kumukinyira mwathani na njira ciothe mahinda mamwe ndirari kuria Nyeri tondu ni ngoretwo ngithie prison ici twina cio guku gwitu ni thia gucie visit na riu ni hindi ndathie prison ta 40 kuma last year na ni mwete na prison nyingi muno bururi uyu ni nyingi riu ndirameraga atiriri aria mekuria Nyeri King'ong'o ati ona korwo gutire iguru rithiagwo ino nyende gutura na Jesu itondu kwa Jesu ni kwega Bwana asifiwe sana riu ngukienda kumwira atiri wira wakwa ni muraya na ni munene no ngwenda kumwira ndina Jesu na ni muhonokia na ni ndimwendete mwathani na ni ndamirie thino ndiri undu mwega uriku kana uriku utathire thakame-ini ya Jesu menyane na muru wa Ngai ukungi kwina ugwati na gutiri undu ungika utwika successful utari na mwathani wi wiki na kundu ungihota riu ndigiikarite ngirumagirira mwathani ucio na kumukinyira na kwirira na gwitheria na rindiri kihutia rurigi riu ona ria ndiragitirwo ndiramenya ati ona nie ri mwathani ndegukinjariria akimwariria githe ona ni ndaranjariria ndina ngeithi hetwo ni andu aitu akuria gwitu Nakuru yari handu hetagwo Njoro ndirari kundu gwitagwo Nyeri kuria huho-ini ndirari na ha Githaruru na no ndirari guku Kirarapon na kungi parish nyingi bururi uyu kuria ngoretwo ngithiururuka rimwe ni Nyeri ringi ni Murang'a ringi ni uguo na Kitale na kuu kungi ona kuria Malindi no ndirari kuo na tondu ni hetwo ngeithi nyingi tondu muranyona ino amenya no mundeithirie muci mugikija uria ndigae guikara nacio ito ni igukinogia nemwe ni kumuhe ohoro ni mwacioya ni moya ngeithi icio ni ona ingi ndirakirutire kuria murimo ni thia kuria murimo kwariria tumia itwa Women's Guild na gwithondeka tukundi twa Women's Guild no na kuo tondu ndirakire kuo na tutikionanite na inyui ithe tikabade munengere ona icio riu ningi ona ndathie prison ri aria mundu magira na Facebook ni muonaga ndathie prison afungwa no maheaga ngeithi ciafungwa ni muoyaga ni githona cio tondu akimurehere Bwana asifiwe sana ndamwira atiriri maundu ni maigana imeri mwakiona ngithithi na guku kwanyu kuri urugari muno gutihana kuria gwitu ni kwa heho na hindi yo ngugiukaga ni ndehirwo ni andu eri he mwanake wa Mbugua wi guku na ku mwanake ucio tarugama mwanake ucio wa Mbugua uria ni mwana wa Mbugua ni ndikiri mutumia wa Mbugua na niwe undehire na hari na muiritu ungitukire nake haha uyu na ni athoma guku kwanyu ithe ndathomaga guku ni onake ndandehire no ria ni arikihe uhoro wa uyu
ndagĩikara thĩ ndirĩkĩheo ũhoro ndakĩheo ũhoro ndigakĩmũhe andũ aya. Bwana asifiwe sana. Rĩu mwanake ũcio nĩwe ũkĩndehire na nĩndĩgĩkenete nĩ ũndũ wa gũkĩndehe nginya gũkũ. No ndamwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ maigana merĩ. Nĩ kũgimara kĩroho, na hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũndũ agimara kĩroho, ona ndũgũtinda ũkĩrwo nĩ mũgima, nĩ ũkuona githĩ ndũkuona mĩthiĩre nĩ ĩgũkwĩra, mĩtugo nĩ ĩgũkwĩra, mĩarĩrie githĩ ndĩgũkwĩra. Rĩu angorwo nĩ mwana rĩ, wana tatiga ũguo. He mũndũ nguonete na kana ũyũ, ndĩrona wĩna kana, toya kana kau, toya kana kau dada, toka na kana kau haha, toka nako haha, toka nako haha. Ndũkoe na igũrũ, koe na igũrũ ũke nako ũkanyitĩte ũguo, one ũguo bas, toka nako haha, tarũgama nako hau mbere, thiathia harĩa ũguo nĩgetha andũ arĩa mone. Kau nĩ kana, nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu? Nĩ kahĩĩ? Gaka nĩ kahĩĩ. Ta njerai atĩrĩrĩ andũ a gũkũ Sociani, gaka rĩ no gatuo mũthuri wa kanitha, no kamũrwo mũthuri wa kanitha. Ona tiga ũguo, gaka no kahikanie, gaka no kanengerwo taito ya mũgũnda kerwo atĩ ta njigĩra taito ĩyo, no kerwo ũguo. Gaka githĩ ti kana? Oye mondrĩte tondũ wĩ haha, gaka no wamũre mũthuri wa kanitha. Angĩamũra gaka mũthuri wa kanitha githĩ ndangĩtwo gũkũ head office oria atĩ nĩkĩ kĩrathire mbere. Gaka nĩ kana, no na kangĩigwo thĩ haha mũkwambĩrĩria kuonaga gĩteng'era gũkũ. Mũndũ mũgima angĩambĩrĩria gũteng'era gũkũ githĩ mũtingĩmũtwara thibitarĩ muge mũndũ ũcio ekũrwara? Gaka nĩ kana na getereirwo kagimare nĩguo. Ona kagimara rĩ gagĩcoke rĩrĩ nĩ gegwĩthoma, rĩrĩa gagĩtuĩka mũndũ mũgima angĩenda kũhikania to akĩhikanie. Ona no atuo mũthuri wa kanitha kana ũndũ ũngĩ, kana atũrutĩre wĩra wa gũtongoria bũrũri ũyũ. Ta rĩu Mwathani angĩambĩrĩria kũheana hinya nĩgetha wĩra ũrutwo rĩ, angĩhe kana gaka kana nyina? Ta njĩrai, no ũngĩheo hinya wa kũruta wĩra? Githĩ ti nyina tondũ nĩwe mũndũ mũgima? Tondũ karĩa nĩ kana. Taikara thĩ, na nĩ wĩkire wega nĩ gũgĩũka na kana, tondũ kũrĩ andũ magĩaga twana ta tũtũ na matirathi kanitha. Arĩtinda agĩtwĩra nĩ mwĩrĩ ndagĩire mwana, na rĩu ndĩna mwana ndingĩhota gũthi kanitha, nĩ egũthi kũrĩra. No githĩ ndokire nake? Rĩu we kũrathimwo na mwana wake eke atĩa? Arathimwo, ena irathimo igĩrĩ. No ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a gũkũ, kiugo nĩ kĩu, nĩ kũgimara kĩroho. Na rĩrĩa ũkona gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ kaũndũ ũtihagia kanitha-inĩ, gũtirĩ kaũndũ ona kanini ũtihagia, ti ũgĩtũinĩre rwĩmbo haha, ti ũgĩtũhoithie, ti ũkĩnengerwo ciana cia Sunday school cirute, ti ũkĩnengerwo ahiki hau matare, ti ũkĩnengerwo mũkimo harĩa wĩrwo atĩ tathiĩ tũkimĩre mũkimo harĩa, tondũ angĩona ngĩrwo tathiĩ ũkime mũkimo harĩa, egũthiĩ akinya hau oe gate aikarĩre hau, arĩtinda akiuga ta ndehere waru ĩyo ndore kana nĩhĩire. Na nĩwaigua erirwo akateithie, areciria atĩrĩrĩ we nĩ wa gũteithio ti wa gũteithia. Kũrĩ andũ matarĩ kaũndũ matihagio na kanini ona gwake mũciĩ, na rĩrĩa ũkona gũtirĩ kaũndũ ũtihagia basi tiga ũtinda ũkĩũria ciũria nyingĩ. Mwathani areterera ũgimare, warĩkia kũgimara kĩroho basi akũhe responsibility. Githĩ ndegũkũhe wĩra wa kũruta? Ĩni akũhe wĩra. Ta rĩu amwona kwĩrwo mahate kanitha ta ũyũ atangĩkĩrwo egũikararia oiga atĩ kamũtangĩandĩka mũndũ, angĩnengerwo tũtambaya ta tũrĩa erwo atĩ tathiĩ tũthambĩrie githĩ ndekũrega? Ĩni no mũndũ mũgima, ta rĩu mũgima kara gaka gakwa kangĩhĩtia ũguo kainame ũguo njĩre mũndũ atĩ toka ho tũhe ũira, githĩ ndegũka? Mũndũ agimarĩte kĩroho githĩ ndegũtũhe ũira? Ũrĩa ũtarĩ mũgima kĩroho ingĩmwĩta rĩ toka haha, egũka haha kĩinainaga ũguo anjĩre Mrs. Bugua ndĩna homa rĩu ndingĩhota kũheana ũira, nĩndĩheana hĩndĩ ĩngĩ. Kana ndĩmwĩre atũinĩre rwĩmbo, ona karwĩmbo karĩa kahũthũ keragwo kaĩ Jesũ nĩ mwega, ndangĩmenya kũina tondũ rĩrĩ ndarĩ agimara kĩroho. Na mũndũ ũcio ũtarĩ mũgima kĩroho ona ũngĩthiĩ gwake gũcera akũhe irio egũkwĩra atĩ cia gũkũ rĩ tũtitindaga tũkĩhoya, cia gũkũ itũraga ihoere, nĩ kwahoirwo gũkĩgethwo na gũkĩrĩmwo. Nĩwaigua? Tondũ mũndũ ũcio no mũndũ mũgima kĩroho akũnengera irio hau egũkwĩra reke twĩke atĩa, reke tũhoe. Na nĩ ahoyaga agĩkoma, na nĩ ahoyaga agĩũkĩra,
na mundu ucio mugima kiroho ona kanitha ndaceragirwo na nĩ mũkarora andũ acio matarĩ agima kĩroho rĩrĩa mũtungatĩri oete guoko haro igate wega wa mwathani witũ Jesu Kristo akaingĩra aingagĩra rĩrĩa kũroigwo wega ona andũ nĩ matigire kũmwĩta rĩtwa mamwĩtaga kĩ wega tondũ ũkaga rĩrĩa kũroigwo wega aciaragĩrwo hĩndĩ ciothe ona kũngĩrwo andũ matigwo atĩ nĩgetha mathiĩ makahoe handũ he mahoya marathio handũ no arĩ ũka haha mbere mwathani agocwo na hau thutha mwathani agocwo ndĩrenda mũhe rũtha ndigũkorwo hamwe na inyuĩ tondũ he mũndũ roimire kũrĩa Kitale na nĩ ngũthi kũmugĩra ũhoro no mũtikamake niĩ ona ndathiĩ ndirĩ kũraihu ngoro yakwa ĩrĩ o haha ta njĩrai atĩrĩrĩ he mũndũ ũngĩtiga ngoro haha atũtigĩre ngoro haha athi na mwĩrĩ no kũhoteke rĩu kiugo kĩratwĩra atĩrĩ nĩ kũgimara kĩroho tũgimare kĩroho nake mwathani atwĩhokere mawĩra mothe marĩa rĩrĩ arenda tũmũrutĩre kiugo kĩu kĩngĩ tũthomeirwo rĩ kĩroiga atĩrĩrĩ ũngĩmweterera mwathani atĩ arĩa metagĩrĩra mwathani ko ndĩraria na gĩthũngũ ingĩroiga they that wait upon the Lord ko nĩ gĩthũngũ ko nĩ gĩthweri rĩ ingĩroiga atĩrĩ wamungojeo Bwana githĩ tiguo ingĩroiga no rĩu haha Gĩkũyũ kĩroiga atĩrĩrĩ one acio metagĩrĩra mwathani acio mehokaga mwathani acio nĩo mekũheo hinya mwerũ te maheo hinya kĩ tarekei ndĩmwĩre andũ acociani ndũngĩheo hinya mwerũ ũtarĩ ũragimara kĩ ndũngĩheo hinya ũcio nĩ wa Ngai na no arege naguo oige niĩ ndikũhe ũyũ ngũhe ũyũ tondũ nĩ wake no mũhaka ũgimare kĩroho nĩgetha wagimara rĩ basi nake akwĩhokere maũndũ na akũhe hinya mwerũ kwanja rero atĩrĩrĩ mũndũ ũcio mũgima kĩroho rĩ atĩ ekũhana nderi ithe tiguo tũthomeirwo ahane nderi atĩ athiage ateng'erage akombũka o ta nderi na ndangĩnoga ndiĩ kwĩ hĩndĩ ndĩroragia atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte nderi nĩwe gwetetwo haha kaĩ mũndũ atangĩrwo ahane ngũkũ kana mbũri kana ng'ombe nĩkĩ nĩ tondũ nderi ĩ maũndũ tofauti niĩ no ndĩmwĩre maũndũ kenda njũĩ ma nderi no ndĩmwĩre maũndũ no ũkorwo ĩ maũndũ mangĩ maingĩ ndiũĩ no niĩ nĩ njũĩ maũndũ kenda ma nderi na ũrerwo atĩ wamweterera mwathani ũkuongererwo hinya mwerũ tamba wĩre mũndũ ũcio atĩrĩrĩ ongererwo hinya mwerũ mũndũ ũcio mũrigainie no amwĩra ongererwo hinya mwerũ na mwĩre atĩrĩrĩ tondũ mũrangenia mũno gũkũ mũndũ no atũre andũ aya tondũ kũronekana no kũgĩe kwaya gũkũ ta mwĩre atĩrĩrĩ ongererwo hinya mwerũ ũmbũkage o ta nderi ũthiage na ndũnoge ũmbũkage o ta nderi no mwĩre ũguo no muorote na ndũkamuorote na kĩmotho we ũmuorote na ũrĩo ithe to ũguo ta mwĩre ũguo na ũsing ongererwo na nĩguo ũmbũkage o ta nderi ũthiage na ndũnoge ũmbũkage o ta ta wĩinĩre rĩu uge atĩ nyongererwo na ũsing nyongererwo na nĩguo nyũmbũkage o ta nderi thiage na ndinoge nyũmbũkage one wagimara kĩroho nake Ngai nĩ mwega ũũ agakũhe hinya kĩ agakũhe hinya mwerũ ũkahana nderi reke ndĩmwĩre maũndũ macio njũĩ na ihenya mũno ma nderi number 1 ya nderi ĩngĩtua kũmbũka rĩ angorwo rũhuho rũrorete na gũkũ ndĩroraga na kũrĩa rũhuho rũrathiĩ ĩroraga na kũrĩa rũhuho rũroima ũguo nĩ kuga ĩhũranaga na rũhuho ĩkahũrana naruo nĩ ũrĩa mugaga na gĩthũngũ against the wind ĩkahũrana na rũhuho ũguo na ĩkahota kũbauru ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩ andũ acociani nĩ kũhũrana na caitani nginya rĩrĩ ũhote kũbauru githĩ ndũkũhota that is number 1 number 2 ya nderi yatua kũmbũka rĩ ndiũmbũkaga haha thĩ ĩha hakuhĩ yũmbũka ĩgathiĩ o kũrĩa igũrũ na nĩ mũĩ tondũ ta inyuĩ tondũ mwanathi na ndege rĩrĩa rĩothe mũndũ athiĩ igũrũ githĩ tondũ to kũnyiha tũnyihaga wĩ kũrĩa igũrũ rĩ ĩa ngoro wanagĩthi na ndege rĩ kana gũtikĩrĩ ũndũ ũkĩhaica ngoroba ndaihu rĩ ĩka no mũtĩ gũtikĩrĩ ũhoro rĩ
ungiambata ũguo rĩ wambata kũrĩa igũrũ ũngĩrora thĩ ithe mũndũ ndonaga tũndũ twanyiha ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ acociani katarĩ gũkuhĩrĩria mũrũ wa Ngai mathĩna mageka atĩa makanyiha ũgakuhĩrĩria tondũ warega gũkuhĩrĩria mwathani ũmbũkage o haha hakuhĩ o haha wonage andũ marakũrora manyira ũgacoka ũkona andũ mena indo nyingĩ gũgũkĩra andũ angĩ magĩgire maũndũ ũkarigagwo marutire kũ angĩ mathomire wendo athomire ũkarigagwo ngoimĩrĩra kũ o ũguo wombũka ha ũrĩonaga iũndũ nene mũno cia gũkũmakia tarĩu he mũndũ ũmwe ũranjĩraga atĩrĩrĩ tũcemanagia na ng'ania ndamũgeithia rĩ agatua mata atĩ handũ ha kũmũgeithia agatua mata ũngĩona mũndũ agĩgũtua mata aroiga atĩ ndũramũcamĩra he kĩndũ ũtaracama nĩkĩ aragũtua ha tanjĩrai atĩrĩrĩ tarĩ mũndũ angĩgũtua mata rĩ no wathi hathara ya mata ithe tiwe ũthire hathara eni maku wĩnamo no make meha uthi no rĩu ũngĩkuhĩrĩria mwathani rĩ wakuhĩrĩria mũrũ wa Ngai rĩ ona no one mũndũ agĩgũtua mata hapana tondũ tũndũ nĩ twanyia tũmathĩna tũkanyiha ũkahota gwĩtwara ũgatiga gwĩtanga that is number 2 number 3 ya nderi rĩ ĩtũitho tũni no na tondũ twĩ tũnini yonaga thũ ĩkũnene ĩkũraihu tondũ ĩkĩambataga ĩgathiĩ kũrĩa igũrũ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ acociani wakuhĩrĩria mũrũ wa Ngai rĩ we wamũkuhĩrĩria mwathani ũcio egũkũhe maitho agũitĩrĩrie maguta wonage rĩrĩ maũndũ na ũndũ wa roho ũkonaga na ũndũ wa kĩ wa roho tũitho tũu tũnini twa nderi tuonaga thũ ĩkũraihu tondũ ĩkĩambatire yathiĩ kũrĩa igũrũ mũitĩrĩirio maguta ndungata ici nĩgetha mũiguage thaha wa mwĩkinaĩ mwaigua mũkamenya njemo cia ndũ aigua kũrĩa andũ maitĩrĩirio maguta monaga maũndũ na ũndũ wa roho mationaga na maitho maya ma mwĩrĩ na ũndũ wa roho tũitho nĩ tũnini no nĩ tuonaga thũ ĩkũraihu number what number 4 nderi rĩ ũngĩmunya maguoya mothe ma nderi ũigĩrĩre ratiri-inĩ ũcoke ũtigwo na nyama cia nderi niĩ hau nĩho hamakagia mũno na ndĩratũrĩte mĩaka yakwa yothe itarĩ ndona nderi na maitho niĩ ndĩramĩonaga rĩrĩ o kompiuta-inĩ na mabuku-inĩ na nderi nĩ ĩrĩa ĩtagwo igo ti manyoni marĩa mangĩ manene ũguo ĩtagwo igo gĩthweri ĩtagwo tai gĩkũyũ gagĩtwo nderi ndĩratũrĩte niĩ itarĩ ndamĩona ũguo na maitho maya makwa no hĩndĩ ĩmwe njĩrĩga gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Minnesota ngĩmĩkora ĩ handũ kĩnji-inĩ ona ndetire mũndũ na hinya ndũke ũhũre mbica na nyoni ĩno tondũ ndirĩ ndamĩona na nĩyo yandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai ũguo nderi ĩ maguoya maingĩ hakuhĩ kũmĩkĩra ũngĩkĩmunya maguoya macio ũigĩre ratiri-inĩ ũcoke ũtigwo na nyama cia nderi nacio ũigĩre ratiri-inĩ ndeto ĩrĩa ĩgũkũgegio na niĩ no ĩngegagia maguoya na nyama ibalancaga atĩa ikaigana na ũguo atĩrĩ andũ acociani we hamwe na mathĩna maku mwĩkĩ atĩ mwĩkĩ mwĩ balance mũigana-inĩ ũguo ona ndiũ tindaga ũkĩmakio nĩkĩ ũgĩthiaga kwaga kũragũra atĩ ũrathiĩ kũria mũndũ hau atĩ tanjĩra atĩrĩrĩ ngatonga rĩ na mũndũ ũrĩa ũroria ngatonga rĩ ona ti mũtongu kamwahanire atĩ andũ aya ũgathiĩ ũkũria mũndũ atĩ tanjĩra atĩrĩrĩ mũciĩ wakwa ũgaikara atĩa na rĩngĩ ona ndarĩ mũtumia we ndũrĩ wamenya atĩ we hamwe na maũndũ maku mwĩkĩ mwĩ balance mũigana-inĩ ũguo tiga kũmaka Ngai akũnengerete mũrigo ũrĩa ũgwĩka atĩa ũkũhota mũrigo ũrĩa ũkũhota ĩyo ĩngĩ nĩ namba cigana namba 5 ũngĩthima nderi kuma haha nginya na harĩa gĩtitira ĩcoke ĩtambũrũkie mathagu ũguo ũraihu wa nderi na wariĩ no the same nĩ ũguo ndamwĩra atĩ we hamwe na maũndũ maku mwĩ balance nĩ mũigana-inĩ ũguo we hamwe na maũndũ marĩa Ngai akũnete rĩ nĩ ũndũ ũmwe ndangĩkũne mũrigo ũtekũhota atumia arĩa mwĩ gũkũ single mothers na atumia ndigwa arĩa mwĩ gũkũ na athuri a ndigwa arĩa me gũkũ ũramakio nĩkĩ ona inyuĩ mwĩ na athuri na atumia ũramakio nĩkĩ na Ngai amũnengerete mũrigo ũrĩa mũgwĩka atĩa mũkũhota ĩyo ĩngĩ nĩ namba cigana njĩra namba cigana nĩ inyuĩ mũrandarĩra
na mbe wengi nĩ rĩrĩ nderire nĩ rutaga kana kayo kumbuka ikoyaga ĩgathiĩ nako kũrĩa igũrũ yagakinyia kũrĩa igũrũ rĩ ĩgakarekia gagoka gagĩkayaga o rĩrĩ karenda kũhutia thĩ rĩ bas nderire gakoya ithe ti njogi ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tiga kũmaka ona rĩrĩa wona ta maũndũ ma kũhĩngĩcanĩra mũciĩ rĩ ũkona ũcio nĩ mũthuri mũtirahotana ũcio nĩ mũtumia mũtirahotana icio nĩ ciana nĩguo iremire rĩu ũgacoka ũkarora nyũmba ũkona gũtirĩ na ciringi kũu nyũmba wathiĩ kanitha-inĩ gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoro nawe andũ arĩa angĩ mahota kwambĩrĩria kũheagwo mawĩra ndũraheo arĩa angĩ mahota kwambĩrĩria gwĩtagio mbeceni ciao na thaburia hĩndĩ ĩrĩa kũrarugwo na gũtirĩ yakwĩretio na nĩ ũrĩ indo icio tiga gũtinda ũmakĩte angorwo andũ matireciria ũhoro waku tondũ rĩrĩ Ngai ndarĩ haraihu arĩ oha ithe ndarĩ hau hakuhĩ ĩyo tondũ andũ angĩ mamakaga akoria atĩ ngoimĩrĩra kũ ngathiĩ atĩa ndikana no mũririkane mũndũ wetagwo Elija tũthomaga haha Elija kwĩ hĩndĩ arĩ handũ mũtĩ-inĩ oragia mwathani atĩrĩrĩ kaĩ nĩ ũtangĩnjũraga mwathani akĩrĩ o niĩ mũtigaru andũ othe arĩa matigarĩte nĩ Ambali niĩ no niĩ ngũhoyaga ko tangĩnjũraga o nĩ hĩndĩ warĩ na thĩna ũcio rĩ ithe tiguo atũmĩirwo mũraika ni mũraika agĩũka akĩmwĩra Elija ũkĩra ũrĩe no nyue tondũ rĩu nĩ ũgũthiĩ ithe tiguo erirwo nĩ ũgũthiĩ matukũ maingĩ nĩ ũndũ ũcio tiga kũmaka wewe mwene rũgama wega na hau ũraigua ta ũkinyĩte mũico rĩ ndũkinyĩte mũico ĩhĩ hau tiho mũico Ngai nĩoĩ tondũ akũnengerete maũndũ marĩa rĩrĩ ũkũhota ũrĩa ũngĩ nĩ rĩrĩ nderire nĩ munyũkaga maguoya yakũra yamunyũka maguoya thiĩ agacaria handũ he ihiga ĩgakoma igũrũ rĩa ihiga yakoma igũrũ rĩa ihiga gakoma ũmũthĩ na rũciũ na mũthenya ũngĩ na mũthenya thikũ ithano ĩgĩkinya ya gatandatũ nderi ĩrĩa ĩkamera maguoya rĩngĩ rĩu ũrĩmĩonaga ũgeciria atĩ nĩ nderi kana na ti kana nĩ ya tene no hitho nĩ gũkoma igũrũ rĩa kĩ rĩa ihiga nĩ handĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ ĩni ĩgakoma igũrũ rĩa ihiga gũtarĩ wamenya atĩ rĩmwe maũndũ mangĩritũha mũndũ athiaga handũ akehinga mũthenya ũmwe kana ĩrĩ akaria na mũrũ wa Ngai tondũ Jesũ oigire atĩrĩrĩ haha atĩ ngoma imwe itingĩrutwo na ũndũ ũngĩ tiga kwĩhinga na kũhoya na kũrĩ andũ moĩ ũguo moĩ hitho ĩyo na nderi nĩguo ĩkaga nĩ ĩkomaga ihiga-inĩ maguoya marĩa ĩramunyũkĩte rĩ basi makamera mangĩ wathiĩ hau waria na mũrũ wa Ngai andũ marĩkũroraga makoria atĩ haiya katũire kumbe arĩ oho twĩciragia nĩ twamũninire kũ no ũngĩhota gũkũnina na Ngai angĩkũhingũrĩra mũrango ũguo no ko mũtirĩ mwamenya angĩhingũra mũrango ũguo aikagia cabi mũhuko wake kwĩ mũndũ ũngĩruta cabi mũhuko wa Ngai akũhingũrĩra ũguo agaikia cabi mũhuko rĩu ningĩ ahinga agaikia cabi kĩ ekũhinga ningĩ nĩ ahinga na ahingũra ningĩ nĩ ahingũra na mbeũ ĩngĩ nderire yakaga gĩtara kĩayo ĩgathiũrũrũkĩria na mĩigua yarĩkia gũthiũrũrũkĩria na mĩigua ũguo rĩ hatirĩ thũ ĩngĩingĩra hau gĩtara-inĩ yoe tũcui twa nderi tondũ ĩ hau gĩthiũrũrũ-inĩ kĩu gĩtara-inĩ kĩu na kĩthiũrũrũkĩirio na mĩigua ndikana mũririkane mwarĩ kuo cukuru no nĩnjũĩ nĩ mwakĩrĩ kuo cukuru hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga ndĩ mwarimũ wa cukuru ndatwaraga twana na hau nja hĩndĩ ĩrĩa tũreka P.C.E.A twathiĩ gwĩka P.C.E.A ngona twana twanyitana mũbiringo gĩka nĩ mwakorereire mũbiringo ũguo kamwe gakoima na haha nja gakoiga atĩ ngũgera haha nĩ mwakorereire ngũgera haha hena kĩ andũ aya nĩ ndaigua nĩ mwarĩ thukuru ĩni rĩu nderi nayo ĩkaga ũguo ĩ ĩgathiũrũrũkĩria na mĩigua gĩtara kĩu tũcui tũkaigwo hau atĩrĩrĩ andũ asociani wenda wega ndũkanoime thakame-inĩ ya Jesũ tondũ waima hau basi na gũkũ kũngĩ githĩ gũtirĩ ũgwati kwĩna ũgwati mũnene na kũu nja nĩ ũndũ ũcio no mũhaka rĩrĩ ũikarage hau thakame-inĩ ya Jesũ na ndũngĩhota gũikara handũ ũngĩkindĩria ũtarĩ ũragimara ũkĩroho ta rĩu twana ona tũtũ mwĩna tuo gũkũ rĩ kanitha-inĩ rĩ wakaiga thĩ githĩ gatitindaga gakĩanganga tondũ rĩ gatirĩ karamenya ũhoro wa gũkindĩria ona nĩ mũtuonaga twana rĩngĩ tuoka rĩngĩ wĩna mũgeni kũrĩa nyũmba karoima na hau ona kangĩ nĩ gokire hau karoima na hau gagacoka gageka ũguo o ũguo
ona ndirathiete kundu gugwitwo Eldoreti ore ndiraheana uhoro ri kana gakiuma ona hau gagioka akindehera karatathi ni ndeciragia ni turwa twandikitwo kurora karatathi ona hatire kindu ni karatathi o uguo riu ri mundu mugima no eke uguo apana ni undu cio mwathani arenda riri tugimare na twarikia kugimara tukindirie thakame-ini ya Jesu tuikare hau na tutikanoime hau ewe ngiri nderire no ko mutioi nderi number 1 ikaraga mutito-ini weru-ini kundu kuhana tari etari mutito uguo ta kundu gutari andu ukamiona ringi ikiringi ire igiri ithiaga uguo igiri kana emwe uguo nikiona andu amwe matire mona nderi ona ingiuria ha mundu anona nderi no kono muone hatire hi mundu uri wamiona uguo na maitho tiga kumionera mabuku-ini no nderi ikaraga kundu guothe ona kuria kuru ikahota guikara uguo ni kuga atiri andu asociani ungigimara kiroho ithe to wituria kundu guothe eni uti kundu tangituria andu amwe moigaga atiri ungithi Nairobi ri ni watiga mwathani ithe tikuo muikaraga inyui ni mutigite mwathani ona angi makoiga ati athire murimo awima murimo ri agiuka atari na mwathani ko ti murimo atigeire mwathani ona no kwatigite mwathani eguku ni nyu mutamenyire agicoka guka muroiga ni murimo atigeire ni tondu riri mundu angetua kugaruruka ti kugarurwo mundu agaruragwo ni kwigarura ekaga ate ndugeithie mundu ucio mwire ongererwo hinya mweru ongererwo hinya mweru umbukage otanderi uthiage na ndonoge umbukage riu ungigimara kiroho andu aitu ugimare kiroho we ukuhana nderi ihinda ria kinya ria gutengera ri ugatengera ta uria twainaga twi Sunday school ni ngutengera thie hari Jesu ni ngutengera eni riu ningi ri wakinya ni guthie ri tondu nderi irerwo ati ithiaga yumbukaga na ndinogaga wakinya ningi ni guthie ugathiaga ndithiaga ndithiine wa roho ngahoyaga ndithiine wa ni wakinya guthie ugathia wi thiini wa roho wakinya kumbuka nyumbukage ngorira thina ukombuka ukorira ki ukorira thina na warikia gwika uguo andu aitu warikia gwika uguo no muhako muciarire mwathani maciaro tondu wagimara ta inyui atumia aria mwi guku mwageire ciana mwagimara itiguo ria mwari ciana nonga mungehotire kugia twana takana kau koima ha kana kangi ndirona kanyititwo haria kanini kairitu kale kau ni kairitu kana ka boy ni ka boy ikamweto boy to ingi muno atia na inyui no umana kana ka he kana kairitu he kana murona handu kairitu eni gaka keha eni to ya kana kau kale agithi ti kairitu atumia ngirodi aria mwi guku kale no kohwo gitambaya kia ngirodi no kohwo tiga uguo no kahike gaka kangihika uri ungihikia gaka githe to kamete angithie gucoke kwandikwo ngatheti ciothe bururi wothe riu gaka ni kana kau murona hau na tondu ni kana kau ri oria njugire kamwana ri githe gatietereirwo nigetha kagimare gaka no kage mwana no gaciare mwana gaka kaikarathi gatingiciara mwana tondu mundu agiaga mwana agimara uguo ni kuga wagimara kiroho nake Ngai agakuhe hinya mweru ukahota kumuciarira maciaro ithe ndukuhota kumuciarira maciaro na ni maria mandikitwo Galatia 5 haria 22 ndo wamenya ni ngwenda mundu mwathomere guku kwanyu to ndiukaga maingi ta ni thomerwo ni mundu umwe Galatians 5:22 ta ni thomerwo ni mundu umwe no wathoma na thomerwo ibuku riri ria maratathi thomerwo riri ni ndio twitaga Holy Bible na ni mwe twina thimu iria ina irikaniro githe tutie na thimu ona nine ndi thimu ciakwa ni irikaniro na ni wega ndimwire atiriri na mundu taigue haha tondu no ko ni acemanagia na andu a NCCK ona ni no ndiramera thimu iria twikirirwo kirikaniro kiria gikiritwo thimu-ini andu aria marekire translation
mararuta ũhoro haha maratwara thimũ-inĩ he ciugo mareheririe tondũ ciugo imwe i thimũ-inĩ nĩ very shallow. Nĩ mũnotete ũguo? Imwe nĩ very shallow tondũ ciugo ũrĩa ciandĩkĩtwo haha imwe tiguo ciandĩkĩtwo thimũ-inĩ iria twĩ nacio. Nĩ ũndũ ũcio na ngoro wĩna kĩrĩkanĩro gĩ thimũ-inĩ caria kĩa maratathi gĩkĩ kĩna ciugo iria tũĩ iria original ĩtiguo. Ningĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtagwo Holy Bible. Thimũ no ũmĩte Holy Phone uga atĩ Holy Phone. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wega rĩrĩ tũgagĩthomaga kĩrĩkanĩro kĩa maratathi ona ngoro tũkĩrĩ na kĩu kĩngĩ gĩa thimũ. Ta tũthomere Galatians 5:22. Agalatia 5 mweri wa 22 maandĩko makaiga no maciaro ma roho nĩ maya nĩ wendani na gĩkeno na thayũ na gũkirĩrĩria na gũtugana na gwĩkana wega na kwĩhokeka. Galatia 5 mweri wa 22 no maciaro ma roho nĩ maya. Number 1 nĩ wendani na gĩkeno na thayũ na gũkirĩrĩria na gũtugana na gwĩkana wega na kwĩhokeka. Na kwĩgirĩrĩria hena kĩngĩ kĩretwo na kwĩnyihia na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. No wakĩona kĩu? Aya, okay. Tondũ harerwo atĩrĩrĩ arũgamĩte hau tarĩke onanie thome kĩrĩkanĩro kĩu arũgamĩte ũguo. No maciaro ma roho nĩmo maya nĩ wendani nĩ gĩkeno nĩ thayũ nĩ gũkirĩrĩria nĩ gũtugana nĩ gwĩkana wega nĩ kwĩhokeka nĩ kwĩnyihia na kwĩgirĩrĩria merirĩria make ma mwĩrĩ. One maũndũ macio na ndiũĩ muona tarĩ maigana. Wona wagimara kĩroho Ngai agũkũhe hinya mwerũ ũhote kũmũciarĩra maciaro macio na nĩ maciaro ma roho. No mwanjigua na rĩu ndoiga atĩrĩrĩ ndoka haha ndoima harĩa tondũ he kaũndũ kwenda gwĩka ndigĩũkaga gũkũ kwanyu maingĩ. Anake arĩa nyonire haha makĩina wega rĩ ta nĩ moke arĩa nguonete haha ana arĩa megũtũinithagia haha mena nguo cia white. Ũmwe nĩ ũyũ me hacia angĩ toka haha tokai haha we moderator tondũ gũkũ nĩwe ndigĩũkaga maingĩ. Rekei ndĩmwĩre kaũndũ ndĩrenda gwĩka hihi mũtamenyerete gwĩka tondũ tũkĩrĩ kĩhunjio-inĩ haha rĩ ndĩna tũratathi twĩ haha tũtũ na tũratathi tũtũ twĩ haha thĩinĩ rĩ nĩ twandĩke twĩna kĩndũ twandĩkĩtwo. Aya megwĩka atĩrĩrĩ mũndũ egũka na karatathi ta gaka ahingũre ũguo. Wona ahingũra ũguo rĩ ũikie guoko woe karatathi. Tũratathi tũtũ nĩ tũingĩ mũhota gwĩcira tũtikũigana tũkũgĩana na ndigwo na tũngĩ ndĩna tũingĩ mũno haha nĩ ndĩramenyaga mũrĩ aingĩ ngĩũka. Rĩu mũndũ oe kamwe na ndũgeke atĩrĩrĩ ndũgakahingũre. Karatathi kau nĩ kanini kena kiugo kandĩkĩtwo na nĩ kanini na nĩ gakũnje. Nĩ waigua ndũgakũnjũre. Niĩ ndĩkĩũĩ haha he mũndũ gũkũnjũra haha. Ndũgakũnjũre ũkanyite ũguo na guoko ũguo nginya ndiuga ũhoro wa karatathi kau. Rĩu toka haha brother tambĩrĩria harĩa andũ akwaya na ndũkamuoere karatathi ũreke eyoere we mwene. Toka haha tũgwĩka ihenya mũno tũratathi tũtũ na mũirĩtu ũngĩ njũkire nake haha ta nĩoke haha nake ta hingũra hau wambĩrĩrie harĩa ũguo. Haya eka ũcio ũngĩ tambĩrĩria haha andũ ame haha mbere. Eka ũngĩ ta hingũra wambĩrĩrie hau mũndũ oe kamwe na woya twĩrĩ ũcokie kau kangĩ. Mwaigua ndamwĩra ndigĩũkaga gũkũ kwanyu maingĩ. Tambĩrĩria harĩa brother nĩhoke mũndũ ũngĩ hau ũngĩtũteithia. Nani mwingine? Eni wene ndĩrakuona twatinda tũroranĩte haha tambĩrĩria na harĩa thutha. Na he mũndũ ũngĩ eni ona nguonaga ũrĩa ũraina harĩa tambĩrĩria o harĩa thutha piũ o harĩa thutha piũ. He mũndũ ũngĩ ngwenda oke haha wambĩrĩrie naho harĩa thutha na hagĩe mũndũ ũmwe athiĩ kũrĩa igũrũ. Eku mũndũ ũngĩ ũgũtũteithia. Eni tathiĩ harĩa ũguo thutha piũ. Eku mũndũ ũngĩ ũyũ nĩguo eni ũyũ nĩ wa mũico. Eni tathiĩ kũrĩa igũrũ no thiĩ igũrũ brother. Nĩgetha andũ acio me igũrũ manengerwo.
ndenda kuga atiriri Jesu mũrũ wa Ngai oigire atiriri kiugo kĩa Ngai kĩmwe no gĩtũrie mũndũ kĩmwe ona tigĩrĩ kĩmwe gĩtũrie mũndũ muoyo na ndũgakunũre karatathi kau ikara na karatathi kau we na ndũgakahutie tiga kunũra nango nĩ twĩrĩ cokia kau kangĩ ongererwo hinya mwerũ ũmbũkage o ta nderi ũthiage na ndũnoge ũmbũkage o ta nderi nyongererwo hinya mwerũ nyũmbũkage o ta nderi thiage na ndinoge nyũmbũkage o ta nderi tuongererwo hinya mwerũ tũmbũkage o ta nderi tũthiage na tũtinoge tũmbũkage o ta nderi ongererwo hinya mwerũ ũmbũkage o ta nderi ũthiage na ndũnoge ũmbũkage o ta nderi muongererwo hinya mwerũ mũmbũkage o ta nderi mũthiage na mũtinoge mũmbũkage o ta nderi ndona ta twĩ hakuhĩ kũrĩkia ndona ta twĩ hakuhĩ kũrĩkia ũrĩa ũngĩkorwo arĩkĩtie athi harĩa igũrũ ateithie ũrĩa wĩ igũrũ nĩgetha tũrĩkie ango nĩ twarĩkia mwena ũcio ndeherwo tũratathi tũu haha ongererwo hinya mwerũ ũmbũkage o ta nderi ũthiage na ndũnoge ũmbũkage o ta nderi tuongererwo hinya mwerũ tũmbũkage o ta nderi tũthiage na tũtinoge tũmbũkage o ta aya ũkĩndehere nawe woe kamwe ũkĩcokia haha onawe woe kamwe ona nini nguoya kamwe mũndũ rĩta nĩoire kamwe wĩnako ĩni haya andũ acio nĩ mageria mũno githĩ matiageria ĩni tondũ ndĩrona na he mũndũ ũngĩthiĩ kũrĩa igũrũ ateithie mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ mũndũ ũmwe quick ta ũcio gũthoma kĩrĩkanĩro na injokerio tũratathi tũu haha na hĩndĩ ĩyo gĩcokia ũcokie nawe wĩna gaku very good andũ aya nĩ very quick gũkũ kwanyu andũ nĩ quick haya ongererwo hinya mwerũ na nĩguo ũmbũkage o ta nderi ũthiage na ndũnoge ũmbũkage o ta nderi nyongererwo hinya mwerũ na nĩguo nyũmbũkage o ta nderi thiage na ndinoge nyũmbũkage o ta haya Bwana asifiwe sana teka atĩrĩrĩ karatathi kau no ũtarĩ na karatathi ĩka ũguo guoko ango ndũrĩ nako nĩgetha ũreherwo o rĩu ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ aitũ no gũkorwo kĩrĩa gĩtũmire ũke gĩthomo gĩkĩ ũmũthĩ na ndũnatĩra na nĩ ũtĩraga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ no gũkorwo kĩrĩa gĩtũmire ũke na Ngai agwĩta rũcinĩ githĩ ndwĩtirwo githĩ nduma listi-inĩ andũ arĩa megwĩtagwo gũkĩrĩ matanetwo githĩ mwe matirĩ mocarĩ ĩni kĩrĩa gĩtũmire wĩtwo akwĩra atĩrĩ ũkĩra no ũkorwo kĩ hau karatathi-inĩ kau na ndamwĩra atĩrĩrĩ atĩ kiugo kĩa Ngai kĩmwe no gĩtũrie mũndũ kĩmwe ona tigĩrĩ kĩmwe no gĩtũrie mũndũ muoyo haya tũratathi tũu nĩ ngũikĩrio haha kamũhuko ke hau he mũndũ ũtarĩ na karatathi kiugo kĩu ũgũthoma hau rĩ kĩandĩkĩtwo rĩ kiumĩte ibuku-inĩ rĩa Ngai
na kiugo kĩa Ngai kĩigana Ngai nĩma ithe gĩtigana Ngai na kĩrutaga wĩra ta Ngai kiugo kĩa Ngai kiugo kĩu ũgũthoma hau rĩ no ũkorwo nĩguo hana we mwene no ũkorwo ũhana ũguo angorwo nĩguo hana rĩ goca Mwathani angorwo tiguo hana rĩ bas ũmenye atĩrĩrĩ wĩ muone ithe ndũrĩ muone nĩ mũranjigua angorwo tiguo hana karatathi kau menya wĩ muone no angorwo nĩguo hana rĩ ithe ndũgũkĩgoca Mwathani na we nĩ wĩũĩ na shaitani nĩ akũĩ na Ngai no akũĩ mũrĩ atatũ githĩ mũtioyaine ĩni rĩu niĩ no niĩ itangĩmenya gĩtũmi gĩa kuoya karatathi kau kĩrĩa gĩtũmire ũikare hau na ndũikare hau hangĩ rĩ na waikia guoko na nĩwe waikĩria guoko woya karatathi kau rĩ nĩ ndenda gũkwĩra roho wa Ngai kũrĩ ũndũ arenda nĩkĩ gĩtũmire wĩtwo rũcinĩ na ndũrware na mwana ndarware ũrege gũka kanitha we woka kanitha nginya gũkũ na waikara hau nĩkĩ na gũtirĩ ũndũ Ngai ekaga ũtarĩ sababu ona niĩ kuma na ikuru rĩ githĩ gũtirĩ na sababu eni kagũtarĩ na ũndũ teka atĩrĩrĩ ta hingũra karatathi kau ta kunũra karatathi kau nĩ wakunũra karatathi kau tatiga kwarĩria mũndũ ta ndora tondũ nĩ niĩ ndĩraria ndenda kuga atĩrĩrĩ karatathi kau woya nĩ kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩa Ngai kĩmwe no gĩtũrie mũndũ kĩ ndenda kũria rĩu haha nĩ igana moya karatathi kandĩkĩtwo wendo ta rũgama tu ta rũgama na igũrũ inyuĩ muoya karatathi kandĩkĩtwo wendo inyuĩ kuma rĩu nĩkĩo gũkire gĩthomo gĩkĩ na Mwathani arenda tũgimare kĩroho tũmũrutĩre wĩra kuma rĩu ndagĩka ĩno gũthiĩ na mbere Mwathani arenda maciaro maretwo rĩrĩ wendo tĩmaretwo ate wendo kwenda mwana ũcio kwenda mũthuri ũcio kwenda mũtumia ũcio kwenda mũndũ ũcio ũtakwendete kwenda mũndũ ũcio wa kanitha ũtakwendete ona ũcio ũrathũkia biacara yaku tigana nake ũmwende na wendo ũrerwo wendwo ũrerwo wĩke atĩa wendane kuma rĩu ndagĩka ĩno nĩkĩo gũkire gĩthomo gĩkĩ Mwathani arenda maciaro macio kumwenda wendo na Ngai nĩ wendo enda mwana ũcio ona ngoro aremete atĩa enda mũthuri ũcio o ũguo atariĩ enda mũtumia ũcio enda mũndũ ũcio wa kanitha enda ũcio ũtinda agĩkwenjera irima mwende wone ũrĩa Ngai egwĩka tondũ Ngai nĩ Ngai aikara ithi no woya karatathi kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ gĩkeno no woya karatathi kandĩkĩtwo gĩkeno ta rũgamai rĩu inyuĩ na inyuĩ kuma ndagĩka ĩno nĩkĩo gũkire gũkũ kanitha Ngai nĩ arenda maciaro maretwo gĩkeno na kũrĩ andũ matakenaga nĩ mũĩ kũrĩ andũ matakenaga ona rĩngĩ hota kũigua ciana igĩtheka kamoria mũrathekio nĩkĩ ona hota kũhũra ciana na nĩwe mbuku ya Ngai ĩroiga atĩrĩrĩ gĩkeno nĩ ndawa ya mahĩndĩ gĩtiguo atĩ gũkena nĩ ũndũ wa Mwathani hĩndĩ ciothe na ngo maũndũ ti mega tigana namo ithe matirĩagĩra kuma ndagĩka ĩno Mwathani arenda rĩrĩ maciaro maretwo gĩkeno andũ matũraga mathimbĩte o ũguo ona geciragia nĩ oima mathiko thaa ciothe agucĩtio thiũ ndĩ hĩndĩ akenaga rĩ kana rĩ na nĩ mũĩ gĩkeno nĩ gĩtũmaga thikũ cia mũndũ ithongathonge ithe mũtioĩ ũguo na ikarai thĩ no woya karatathi kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya aya ta kinyai hau rĩu inyuĩ nginya mũndũ rĩtoera hau oera hau thayũ na nĩ thayũ wa Jesu ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ na nĩ njũĩ no ko mũtiũĩ thayũ nĩ maita mana gwĩ thayũ wĩrĩtwo atĩ thayũ wa Jesu ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ gwĩ thayũ ũngĩ wĩragwo thayũ mũhoreri gwĩ thayũ ũngĩ wĩtagwo thayũ ũthereraga ta rũĩ thayũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ thayũ mugithanie maita thayũ tathiraga na ũngĩenda gũthoma mathayũ macio makĩrĩ oho ĩmwe wĩ harĩa Philippines 4
haria 7 rĩu macio ĩyo ĩngĩ Isaiah 23 26 hau 3 ĩyo ĩngĩ Isaiah 48 18 ĩyo ĩngĩ Danieli 4 hau 1 rĩu inyuĩ kuma ndagĩka ĩno Mwathani arenda maciaro maretwo thayũ kũiga thayũ gũcaria thayũ kwenda thayũ na rĩrĩa andũ maga thayũ makoiga mũtigĩre ng'ania oke atwarĩrie nĩgetha tũcokwo nĩ thayũ na mũndũ ndatindaga akiuga atĩ niĩ ndĩ thayũ ndĩ thayũ tiga gũtwĩra wĩ thayũ reke tuone thayũ ũrĩkũ reke tuone tondũ nĩ wonekaga na ndakena mũno nĩ kuona moderator ena karatathi kauga thayũ na mwene gĩtĩ hau karatathi ga thayũ tondũ ena thayũ githĩ ndekũiga thayũ gũkũ na nini ũrĩa ndaigua roho wakwa wega na ikarai thĩ no woya karatathi kandĩkĩtwo atĩ gũkirĩrĩria ta rũgama gũkirĩrĩria no ũcio rĩu inyuĩ kuma rĩu Mwathani arenda maciaro maretwo gũkirĩrĩria na gũkirĩrĩria kwĩ ruo githĩ gũtirĩ ruo no nĩ kũrĩhaga gũkirĩrĩria ta kirĩrĩria mwana ũcio ta kirĩrĩria mũndũ ũcio ta kirĩrĩria mũthuri ũcio na mwana ũcio na mũtumia ũcio ta mũkirĩrĩrie wone ũrĩa Ngai egwĩka aikarathi no woya karatathi kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ gũtugana kũheana no ũcio ĩni rĩu inyuĩ na inyuĩ Mwathani arenda maciaro maretwo gũtugana tondũ atĩ hitho ya kũgĩa nĩ kũheana tareke njũrie tondũ ndirĩ wa gũkũ gũkũ nĩ kũrĩ andũ akarĩ nĩ kũrĩ andũ akarĩ ndarĩ kanyamũ angĩkwĩhera ũguo na angĩhĩtia kũhe gũkwandĩkwo ngathĩti githĩ matirĩ kuo no rĩu inyuĩ Mwathani arenda maciaro maretwo gũtugana na nĩ kũrĩ andũ atugi githĩ matirĩ okuo ni na mwene acio nĩ njũĩ amwe marũgamĩte kũheana andũ mekuo mataheanaga ona gĩcunjĩ gĩa 10 ndararuta na nĩwe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩo gĩtũmaga rĩrĩ igũrũ rĩhingũrwo ũngĩenda igũrũ rĩhingũrwo nĩ 10% ũngĩenda igũrũ rĩhingwo bas tarega kũruta 10% wone ũrĩa gũthiaga na mũtikarigane wenda social indo cia mũndũ iganĩtio maita matatũ nuthu ĩrĩa nene mũno nĩ yaku nuthu ĩyo ĩngĩ 10% nĩ ya Ngai gacunjĩ kau kangĩ kanini 1/8 nĩ ka mũgeni angĩũka gwaku mũhe cabaci tiga gũtinda ũgĩtwĩra nĩ ararĩire cabaci nĩ ciake arekire atĩa nĩ ciake ararĩire tondũ indo ciaku iganĩtio maita matatũ taikarai thĩ no woya karatathi kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ gwĩkana wega tarũgamai gwĩkana wega atĩ wekwo ũru ũgeka wega aitakĩona na mũtongoria nĩ hau oera tondũ ũru ndũrĩhagwo na ũru ũrĩhagwo na wega gwĩkana wega wekwo ũru ũgeka wega wone ũrĩa Ngai nake rĩrĩ egũgũcirĩrĩra githĩ Ngai ti wa kĩhoto nĩ ũrĩa oĩ kwarĩrĩria andũ ake gwĩkana wega taikarai thĩ no woya karatathi kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ kwĩhokeka tarũgamai andũ a kwĩhokeka arĩkũ kaitona nginya kamwana karĩa ngugĩte rĩu inyuĩ kuma rĩu Mwathani arenda rĩrĩ na brother ndĩramuona hau Mwathani arenda maciaro maretwo kwĩhokeka na githĩ gũtirĩ andũ ehokeku meku andũ ehokeku na meku andũ amwe matarĩ ehokeku kũrĩ andũ ehokeku atĩ angĩtũmwo handa akoige ũndũ ndangĩongerera githĩ ndoigaga ũrĩa erirwo na kũrĩ andũ angĩ mongagĩrĩra na nĩ ũkwendwo rĩrĩ ũgĩe na maciaro macio ma kwĩhokeka andũ angĩ ona wahota kũmũkombera mbia rĩrĩa ũrĩmwĩtia mbia ciaku agakũrora ũguo akũhingĩire ritho akũria atĩrĩ ũkĩngombera rĩ ndaikarĩire gĩtĩ kĩhana atĩa na nĩ waigua nĩ wamũkombeire agacoka agakũrĩhaga ciringi 5 ciringi 10 itinagũteithia no nĩ kũrĩ andũ ehokeku githĩ gũtirĩ andũ ehokeku eni acio magimarĩte kĩroho taikarai thĩ no woya karatathi kandĩkĩtwo kwĩnyihia haya inyuĩ na inyuĩ muoya ona njũkire nake kwĩnyihia inyuĩ na inyuĩ maciaro marĩa Mwathani arenda maretwo kwĩnyihia atĩ wenda ũtuĩke mũnene wĩnyihia wathĩke wenyihia Ngai agakwambararia weyambararia Ngai ageka atĩa agagũcokia na thĩ nĩguo gũthiaga kwĩnyihia na tarĩu tondũ ndĩ gũkũ kwanyu thikĩrĩriai atumia aya mbuku ĩno roiga atĩrĩrĩ ĩno mwĩnyihagĩriei athuri anyu
na kwinyihia ti gukiga munjigue na ti kwaga wira wa kuruta ni mbuku ino eroiga atumia menyihagiria thuri yao ukamwinyihiria muthuri ucio kwanja inywe mwina thuri ria renjita guku moderator hindi ya seminar kwanja inywe mwina thuri umenye ni uhoro munene muno kugia na mundu ucio wa kwirira ukatoikarage nawe ithe gutira andu matari merwo ukatoikarage nawe ni amwe maigagwo mweri agacoka akerwo barabara ina ha unge akaigwo kiumia akerwo njira ina haha riu ucio wa kwirira ukatoikarage nawe ri ithe ti ukamunyihiria nake akerwo atiriri muthuri ucio akwete no uria no warumeme na kibarua kiritu giakwetana ati no muhaka wende mutumia waku ithe tiguo rerwo no nawe mutumia winyihie ona ciana iria twina cio andu aya rekei twinyihagirie ciana watonya nyumba ya Ngai winyihie ugiuka ha winyihie wetwo session ini winyihie wathi wabici ya mundu winyihie na Ngai ni akenagira andu acio menyihagia kwinyihia tondu gutumaga nake akwambararie aikara ithi no woya karatathi kandikitwo atiriri kwigiririria meririria ma mwiri kondiraria na githungu kiugo kondiraria na githungu kiugo kiu ni kiega muno tathikiririai kiega muno very good one inyue tabai muthikiririe tathikiririai haha korwo ndiraria na githungu kiugo kiu gitaukaga wega muno kiugaga atiriri self control yetiguo kiugaga uguo ni kuga atiriri twina andu guku na nindakena muno modika kwina andu guku mena self control na mundu wa self control no ria ugaga oiga ni no oiga ni yes andu matare ithako ithe matire kuo eni kata kede maciaro macio na ni mega muno self control ona kuri andu meraga ukaigwa ciana ikiuga ati tigana ina baba baba oiga ndekwenda oguo ndekwenda tigana ina mami arega hau ni arega na ni kuri andu matare self control aikaraga uguo agitwaragwo ni ruhuho mundu ahota kumana hau amwire ati ndokai tuli turakira ndoka nigetha ngutware Mombatha na ndoima na mubango wa guthii Mombatha ukona ni mathi kuhaica mugithi ithe ti horu no ni kuri andu me self control ikio mwathani maciaro macio ma self control andu matari ithako matari itheru ona gikuyu iga ati itheru ni riuragaga ndebe muri mwaigwa kindu ta kiu eni na riu nie ni ndakena muno ni ndu wa kuona acio na ni maciaro mega muno mundu urugamaga hamwe mundu principled mundu focused mundu utari ithako oiga ni kanitha oiga ni haha na ndungi mwenyenyia haria rugamite na ndatwaragwo ni ruhuho ndatwaragwo ni andu narumagirira andu arumagirira uria Ngai aroiga Bwana asifiwe sana taikarai thi na inyui engwenda kumwira atiriri andu asociani nie ndikanari ndari standard 3 nie ni ndetirwo ni shosho urio ciarite mami na mami wakwa ni arakuire last year arakuire ena miaka 100 na arakuire mundu very sharp haha uguo ona ni aratuthomagira kirikaniro mami tondu ni agithiete thukuru no shosho uria wa muciarire ri ndi standard 3 akinjita anjita ri ari na kinya thie kana muri muona inya iria ciekagirwo curu ni muri muona ari na kinya giake ona ni ndoya karatathi gakwa ndoi karetwo gikeno ona ni ngutura ndirikanaga ati ndathire sociani mwathani akinjira ni arenda maciaro maretwo aki gikeno ndoya kau na ni kega muno na karatathi kau tondu kahota kura ungiandika kiugo kiu handu ibuku-ini ni wega nigetha ugithomage ukamenya uria mwathani akwira ri ndirenda kumwira atiriri shosho akinjira riu ri tondu ari na kinya giake akinjira mwana wa nie ungigia njikariro ri no wihige wega nie na ni ria ndanenehire ri ngicaria kanya ni wamenya ni ndirokite na kunigetha ndimuonie kanya kau na ke haha na gaka ni nie ndacaririe gaka ndenda kumuonia haha riu nie ri riria ndanenehire na ndi mwarimu wa cukuru ri ngicaria kanya gaka ni nie ndethire no horo ria munene wa kanya gaka to ndenda gukaigirira haha
cianyu haya hihi muthuri uyu kana mutumia uyu ri ungimuiga thi uguo ri githe ndeiga uyu ni aiga eni wona mundu uyu mugima kiroho githe ndeigite uyu anati andu aria matindaga makiheo horo nginya gutukage uyu ni aiguire tondu kwiragwo ya kuhea iheaga na make na mambere uyu ni aiguire ati ni kugimara kiroho nake Ngai akuhe hinya mweru githe ndaiguire uyu ngwenda gukwira atiriri ungiikara uguo uige wega ugie na njikariro wega nake Ngai no na Ngai ni Ngai ciana ciaku na ingire mari itikare maciothe Ngai agakuhe kamwe kega kana tagaka mutinge kahore ruhi gaka akuhe kamwe kega tagaka na gaka ni kega gaka ri na kenjikariro gaka kwaja ona tigo uguo ndakaiga githe gatiaiga ni mwakahurira ruhi kau riu gaka na niguo keandabu gaka kwanya kangicemania na mutungatiri ta uyu ri mumwitaga atia ritwa riake ni mumuretago nie ndikiui gaka kangicemania na moderator ta uyu gatingimutengura ritwa ati kamugeithage ati gikonyo ati ni ati agikonyo ithe ti kwaga mutugo riu gaka ni gekumugeithia ati wi mwega mutungatiri kana wi mwega moderator akire moderator wa session ithoka mugeithia uguo tondu gaka nako gaciaritwo na gakarerwo ni andu magimarite kiroho na mena hinya wa Ngai mahetwo hinya mweru kau ni mwakona kwanja gaka kangithie kuria Nyeri ri gacemania na mutumia gakamuria ati wake amaitu ithe tiguo gekumuria gacemania na muthuri wake awa kwanja ciamani wa uko ni uriku wa kanitha ciamani ni uriku tarugama brother witagwo ate Ngojiri riu gaka gatingicemania na muthuri ta uyu muhete gitio uguo mukamwita ciamani kamuragia ati Ngojiri ati ni ati angu githe gati kumugeithia wega mwi mwega chairman githe gati kumuhe gitio na gaka ni kehagirira andu njira makihituka no ngithi kwa kore kaikarire giti gokagiriria giti gageka atia ugaikarira na kangenengerwo mbia gatware handu gagatwara ke andabu gaka tondu nao andu aria magaciarite githe ti andu magimarite kiroho githe matire na hinya mweru kau riu uyu ri hari ungi wi haha ndenda kumuonia uyu ndenda gukwira atiriri moderator na tondu unjitite guku uyu ri na niwe ndenda kuohora haha ri uyu gwenda gukwira uyu niona ingiwa ndikuinuka ngurara guku kwanyu tarorai uyu riu uyu tigo guo ungirora mwiri uyu no uyu ri ni imwe githe ndongiuga ni murwaru murimu uria muranjirite uyu ndwa ngoro igiri kae mwina haro ni nyui mwiumbite nguo cia maroro mairo mugagetendereza ya kinyururi riu uyu one mundu uria ngumwiraga uthiaga kuragura na agathi kwa wachawi githe ti uyu niwe riri hindi ciothe kweranu ati kwi mahoya okaga ha mbere uyu tigo guo uyu kwanja na ni ndimwirire riria monderete hari aroiga wega wa mwathani githe ti hindi araingira uyu na gutire haro imwe guku kwanyu gwitagwo sociani imuhitukaga kwage haro andu moigaga ati mutithi mumuria kana ni araiguire ndari uhoro ataiguaga na ndari uhoro atamenyaga uyu riu uyu ona ungimuona ona atinde akirwa ona tigo guo aroerwa atiriri reke tukuhe wira utuike mwene giti kana karania ko hitigana inani ni mwene ndiraguriirwo ngurwe uyu ngurwe icio mwathani angicinina ciothe ithe twacinine ciothe tarorai undiri uyu riu no ngimuigathi na ndenda kumuigathi haha uguo uyu no ngimwenjera irima uyu ona ngimwika ati atatiga wone riria uri murekia hani
tondu aturaga nyitirirwo ni andu uyu tiga uguo kwage haro kwao mucii o gwa cibu uyu na ni ukumukora hau nja kabomu kaigagwo hau nja ha cibu ni ukumukora ikarire hau na ni arera andu atire thiai ona ni ndena wakwa undehire guku uyu riu ungimuiga thi uyu na niguo aceragirwo ni kanitha urothi gwake atoe kuri ageni maroka uiguo ri aragiria andu ake erau tiroge otamwaki riu uyu ungimure tatiga wone kumurekio hani one nagwaga uguo na mbere ndwire mundu ucio murigairie wiige wega no amwire ige wega gaka ni gake gaka na gatire mundu gatangiruma gaka no ngithikwa gucera no kari kuiya gaka geguikia guoko muhuko uguo gagakuiya gaka kwanja cukuru ya hingwo andu moiga ati Ngai ni karokire gaka na gaka ngwenda gukwira ona ungigatigira ciana githigati gutindaga kihura ciana one gaka riu niko gacemanagia na moderator toyo ati ni ati agikonyo gaka githikwaga mutugo riu gaka ona ungikaiga thi gaka ona ungikera ati gaka na niguo koi kurumana gaka ungikarekia hani one kagwaga uguo tando wao uguo ndenda kumwira atiriri andu asociani uhoro wa mani uyu angoro nduri wagimara kiroho Ngai akuhe hinya mweru wi haria nduri haria no wage kweri no wage haha na wage haha angoro wi haria githi tukiri muone eni katare Ngai ukuhoya tukiuma ha githomo uhoe Ngai nigetha Ngai aguteithie ugimare kiroho akuhe hinya mweru uikare ta andu aya angoro wi haha ndu asociani ango haha niho muri na niguo njiguo nyonire mukiina na niguo nyonire mugika ango haha niho ri niho muri ri ito tukiuge mwathani agocwo Bwana asifiwe sana ito tuge mwathani yake atia ango wi haria hoya Ngai ango wi ha nduguicokeria Ngai witu ngatho ekai atiriri andu aya tarugamai Yondereirie kabiro karathi morongaro wangoro siaria theru rohakirie kwambata rohwari na maithoria yerera ngoro iria ciagite nidakinya mwisho nie nidarikia ndirori atiriri andu aitu kabiruko horo wa ma kaigirirwo guo ri karoiga wiha Ngai ni akuhete hinya mweru karoiga wiha kaigirirwo guo ri karoiga wiha riu ni tondu tariu ndiri wa guku ri ingiuria atiriri inu waragi horo wa ma guku sociani nie ni njui he mundu ungi haguo kuiga ng'ania ni aragia horo wa ma joke juria inu wa maheni guku kwanyu ni ndikiwe he mundu ngijira cia ng'ania twitikagia ciekate kabiro kohoro wa ma kaigirirwo guo karoiga atia tarora hinya wari naguo wathirire tarora gikeno wari nakio gitituraga tarora thayo wari naguo horo cio nduriho tarora na gwikana wega tarora na gukiriririo na gutugana maundu macio wari namo ndimathirire tariu ciana ciaku ingiuria atiri mamiri ni muhonoku mangiuga atia baba ri ni muhonoku mangiuga atia mangiruta uira uhana atia tariu korwo mwathani no aingire na murango uyu ri andu aitu ri okiambiria guthiuruka guku guthiuruka ri ni ukuona pio tangikinya hario ri angiruga moguo oige o ni ndimuwi ona kuria imite ni njui o ni njui mawira maria ndutagira angiruta uira uhana atia
na ndũraririkana mwathani arutire wĩra wa Ayubu aroria Shaitani, nĩ wonete ndungata yakwa thingu ĩtagwo Ayubu. Rĩu niĩ ngwenda kuuga atĩ nĩ ndakinya mũico na niĩ ndarĩkia, na nĩ ngwenda gwĩta moderator haha tondũ nĩwe ũgũtũhoithia, na hĩndĩ waratũhoithia ũngĩigua nĩ ũkwenda kuma haha wĩna hinya mwerũ, handũ haha nĩ hanene mũno. Ũgũka haha mbere, ota ũcio ũgũka haha mbere, ũgũka haha mbere, ũrũgame haha, na ndũroka mbere ya mũndũ. Haha ti mbere ya mũndũ, haha nĩ mbere ya Ngai, na kanitha ũyũ nĩ mwamũre ũyũ, na nĩ werirwo maũndũ mothe marĩa magekĩrwo gũkũ Ngai nĩ akaigua. Ũngĩkĩigua nĩ ũkwenda kuma haha na hinya mwerũ rĩ, ndũkĩoro haha nĩgetha tũhoe hamwe nawe ũhote kũmũrutĩra wĩra. Ithuĩ tũtiramenya tũgũikara thĩ, tũgũikara gũkũ thĩ nginya rĩ, tũtiũĩ, ona tũtiĩ kana rũciũ twĩho, tũtiĩ kana mũthenya ũcio ũngĩ twĩho. Na tondũ mwathani aratwĩra atĩrĩ tũgimare kĩroho, nake nĩ mwega atũhe hinya mwerũ tũhote kũmũrutĩra wĩra mahinda marĩa matigarĩte. Ũngĩkĩigua mwathani arakwarĩria rĩ, ndũke haha nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Ndĩhota gũconoka rĩu atĩ nĩ wa Jesũ, nĩ ngwenda kũmumora harĩ andũ othe. Ndacokera rĩngĩ ndoiga angorwo nĩ ũraigua piũ nĩ ũkwenda kuma haha wĩna hinya mwerũ, ndũke oro haha mbere, ũtige gwĩtigĩra, ndũke oro haha mbere nĩgetha mũndũ ũtakĩhoya rĩ ahoe hamwe nawe. Angorwo nĩ ũraigua niĩ nĩ ngwenda hinya mwerũ, ndũke o haha nĩgetha tũhoe hamwe nawe, ũke oro haha mbere nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Angorwo nĩ ũraigua nĩ kwenda kũmũmenya mũrũ wa Ngai akũhonokie, ndũke oro haha mbere, ũtige kũrora andũ tondũ nĩ mũĩ atĩ ũhonokio nĩ personal. Ũhoro wa kũmenya Ngai nĩ personal, nĩ ũhoro wa mũndũ wiki, ti andũ acio angĩ. Ndũke oro haha mbere nĩgetha narĩ tume haha twĩna hinya mwerũ tũhote kũmũrutĩra wĩra mwathani. Na Jesũ ndagaconoka nĩ rĩĩtwa rĩakwa, nĩakanyumbũra igũrũ atĩ niĩ wake. Mũthenya wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngeithia. We nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ. Wega nĩ tondũ wa gũtwarĩria na ũndũ wa kiugo gĩaku ngoro-inĩ citũ, na watũmenyithia atĩ nĩ twagĩrĩire nĩ kũgĩa na hinya, twagĩrĩirwo nĩ kuongererwo wega waku, na nĩgetha tũhote gũgũtungatĩra. Na tũtingĩhota gũgũtungatĩra tũtagimarĩte thĩinĩ wa wĩtĩkio, nĩguo tũhote gũciara maciaro marĩa maringaine na kwĩrira. Na mahinda ma mwathani wateithia ngoro citũ gũkwĩhoka na kwĩrĩgĩrĩra, gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩthiĩ tũgĩe na gĩkeno, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka tũgĩe na ũhotani, no gũikara thakame-inĩ ya Kristo ũcio wakuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ, na twetĩkia na twetĩkĩra, na ithuĩ tũgatuĩka ciĩga cia wĩra wake, tũgatuĩka ũhoti, tũkagĩa na thayũ na tũkagĩa na gĩkeno gĩa gũtungata wĩra wake. Wega nĩ tondũ wa kwaria na ngoro citũ meciria-inĩ maitũ, na gũtũmenyithia tũtingĩhota kwĩhanda ũtarĩ hamwe na ithuĩ, na twerũgamia na itũmi citũ no kũgwa tũkũgwa, ona maciaro marĩa tũngĩciara no makũgwa. Nĩkĩo tũrerĩgĩrĩra hinya waku na wega waku, nĩguo atwĩta na mũgambo waku mũnene ma atĩ tũgimare thĩinĩ wa wĩtĩkio, nĩguo tũgũciarĩre maciaro o marĩa mangĩtũma rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo na rĩgocagwo. Ithuothe twĩ mbere yaku nĩ ũratuona, nĩ ũratũigua, nĩ ũhingũkĩirwo nĩ ngoro citũ na meciria maitũ makamenyeka nĩwe. Maũndũ marĩa maratũtanga na kwĩyũria tũgwĩka atĩa na tũgũthiĩ kũ, we no ũngĩtũteithia tondũ we nĩwe njĩra na ũhoro wa ma na nĩwe muoyo. Na aya weta gĩikaro-inĩ gĩkĩ mbere itũ na mbere yaku, mwathani matuge na ũtugi waku, magarũre kũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgarũrũka, matuge na ũtugi waku kũrĩa magĩte, nĩgetha wega waku atwarana hamwe nao,
magĩe na maciaro o marĩa mangĩtũma rĩtwa rĩaku rĩgĩe na ngumo njega. Tũmaneana guoko-inĩ gwaku, matongorie no marĩithie, namo matua maya matua kuma rĩu gũthiĩ na ona ciugo iria twakua cia o mũthenya, twagũthaitha atĩ ciugo icio ihanane na ithuĩ, tũciare maciaro mangĩtũma rĩtwa rĩaku rĩa mũno rĩgocagwo. Tũrute ũkombo-inĩ, tũrehe ũtheri-inĩ waku, nĩgetha tũtũre twĩ ciana ciaku, nayo tũre wĩ Ngai witũ, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Hebu kujeni tena. Kuja. Wakorwo wono hana kanya kau no renda kwĩiga, just tell us what is it that it is in your heart. Nĩa kanitha. Praise God. Kwa marĩtwa njĩtagwo Joseph Kamau. Gũkaga gũkũ hoerwo nĩgetha Ngai anginyithie gĩkĩro kĩrĩa ndĩ na kĩu kĩngĩ. Niĩ ngoretwo ndĩ mũrutwo, ndĩrathomagĩra clinical medicine and surgery, no kwa bahati mbaya ndĩra drop out hanini tondũ wa kwaga fees, na gũkũ no gwetha gĩbarũa kĩa wĩra ndona kĩrĩa njoke thukuru. Ya mũrathime. Ũcio nĩ nindi arahoera na Ngai nĩakũmũtuga, nĩakũmuonia wega. Wona warĩkia twarĩkia brother, when you get through ndũkae kũinũka tuonane kidogo. Ũcio ũngĩ abangwe kwĩra Ngai mathĩna maku, tondũ nowe ũngĩigua andũ matingĩigua mahota kũhũthia kana marigwo nĩ atĩ ũroiga. Ndani ya gosho Yesu akumio amaritwa na Grace Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Nimekuja ndio nipewe nguvu mpya ya kutumikia Bwana. Haya, ule mũndũ era Ngai nĩguo aiguaga nĩ ahingagia. Asanteni sana. Ndoiga mũtongoria ũnjĩtĩkĩrie njuge kaũndũ kanini nĩgetha tondũ nĩ ngwenda kwĩhoya oro rĩu, tondũ he handũ njetereirwo thaa 8 ndĩna seminar ya atumia a Women's Guild handũ haretwo Ruiru East. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũthiĩ tondũ nĩ makĩnjetereire thaa ici. No nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũka na gũkĩmuona na gũthoma hamwe na inyuĩ, na ndĩkiuge atĩ ona inyuĩ rĩrĩa mũrĩkĩigua kaũndũ gwitũ Naikuru, ona inyuĩ mũgĩũke. Gũtikĩrĩ thirĩ ũtarĩhwo andũ aya. Githĩ ona inyuĩ to mũke Naikuru, ona inyuĩ mũkĩmenye na kũrĩa tumaga. Bwana asifiwe sana. Rĩu njoke njuge kaũndũ kangĩ tondũ no ũndũ ngoretwo ngĩaria kũrĩa guothe ndĩrathiĩ kanitha-inĩ witũ wa P.C.E.A. Mahinda macio ngoretwo ngĩthiĩ kũrĩa mũrĩmo na ngakĩkora atumia aitũ a Women's Guild magathoma marĩ erĩ atatũ ana atano ũguo, matithomaga ta ithuĩ ũrĩa tũthomaga nĩ tondũ wa mawĩra kũingĩha. Rĩu ũrĩa ndekire mahinda mamwe ngoretwo ngĩthiĩ na ndĩrarĩ kuo last year, ndirakĩmera atĩ no tũthondeke conference ĩmwe nene kũrĩa nĩgetha atumia aitũ macemanie na mamenyane tondũ matioyaine, na tũgĩka ũguo. No rĩ conference ĩyo rĩ ndĩahotekire nĩ ũndũ wa COVID, tondũ COVID nĩ mũkũmenya rĩrĩa yambĩrĩirie. Rĩu ndagĩũka gũkũ bũrũri ũyũ ndakĩhe atumia aitũ ũhoro, onao makiuga atĩ ona ithuĩ no twende gũthiĩ rĩrĩ conference ĩyo, ona ndiroĩ nĩguo atumia mendete gũcera. Ndirakĩmera atĩrĩrĩ, akorwo nĩ kũrĩ ũhoro ta ũcio mũndũ ũngĩenda gũthiĩ, ndirĩ handũ ndĩrahutania na mbeca ona 10. Kĩrĩa ndĩreka no kũgĩrĩra mũndũ marũa my invitation, ndĩmũgĩrĩre kũrĩa ndĩmũrehere, na akĩathi kwa embassy agagĩcarie visa we mwene etware, na arĩkia gwĩtwara nĩ atumia a Women's Guild na arĩa matakĩrĩ a guild no nĩ a P.C.E.A. Rĩu magĩthiĩ eo akĩheo visa rĩ agĩthiĩ rĩu na njĩra yake. No nĩ ndĩraria kaũndũ kangĩ ngoiga atĩrĩrĩ, na tondũ arũme nĩ manjiguĩte mũno gũkũ bũrũri ũyũ nĩ manjĩtĩkĩtie, ngakĩra atumia na inyuĩ arĩa mũkũhota gũthiĩ hĩndĩ ĩyo yakinya, nĩ mũndũ ũgũthiĩ na conference ya thira acoke oku acoke oro gũkũ. Nĩ mwaigua ndeto ĩyo? Rĩu ũhoro ũkĩrĩ hau,
no riu mucemanio ucio tutiathire wathiago last year ndwathirwo tugithongithia tugikira last year but one tugithongithia tugikira last year ndutinathie turathongithia turekira this year still tondu ni wa October ndungihota guthiika tondu ni muramenyo na covid ndirathirira biu guku irathire igicokaga igathire igicokaga no hihi ri wakehota gugagithio next year ndoiga ndikimwire tondu ndahota gugithie mugakeigua atiriri atumia hari atumia ira gwei mukarigwa atiriri akiri gwitu aregire gugweta kaundu kau niki nindakigweta na mundu ungeigwe na interest mundu rita tondu eha munengera ritwa riu nitugukiaria nake na tukimenye macio mangi. Bwana asifiwe sana. Njoke njuge kangire ndire kihunjio-ini njuge atiriri ya na atumia tania kuria muri micii-ini mungihitia muhitanie tigai gutinda mugithi gwa cibu ni murathumbura cibu ikarai thi kwanyu mucii mukari uhoro geka ate ugathirira ku mucii na mutige gutinda mukiraihio horo na mutige gucinana na mutige kuraga ciana na mutige kuragana tondu Ngai ni akurakario ni ithui riu ndeto yo yario mukaria kuria mucii andu agima nigetha riri mucii onaguo gaikara wega na kamutugo kange itarame kuria murutite andu aya ugutonya nyumba ugakora muthuri arugagira kona eria na mutumia nake ararugira kona eno uria ni ngima araruga nake o ni mucere araruga na ni nyumba emwe watonya nyumba na ndungimenya niki ukuhuhitia kuranunga ngima gukanunga mucere ukarigwa ati uria wa ngima ya heari ni ekuhe uyu na ni nyumba emwe githĩ andu matikaraga hamwe magaikara hamwe makarugaga hamwe makariaga hamwe maundu mothe mageka hamwe nigetha nake Ngai amurathime tondu ni arenda andu aria merumwe nake agaitiriria kirathimo nigetha ciana ici turatiga tondu ni turatiga ciana ithu ni kuhituka turahituka ciana ici turatiga na ricio ne example njega mone andu maikarite ta Kristiano na inyu atumia mutare ciana cia iritu tondu tuiritu turahika riu twi tunini ndiratindange ari uhoro ucio ukona kairetu ringi ni koyo ni muthuri kana mwanake ona ndiroria rume kamuhana atia ukona mundu ni oya kana ka miaka 10 15 16 ati ni mutumia kangihitia kagie mwana na ni kana kararirira hau na mwana araririra hau kiriro kia andu eri ni ukuhota ona mundu to kuguruka ni kuririrwo ni andu aigana andu eri nyumba mutireke iretu mathome githe tutirenda iretu aria thomu eni na anake aria mekite ate aria thomu eno muranjigua andu aya tige thomo ndacokia tondu kihunjio ni githirire no ndenda kuga guo tondu ni kaundu ndikionete na ni tukiaragia na inyuĩ ringi radio-ini kana TV-ini kana handu hangi no wega riri gukirora micii iria turaikara tondu micii ino tu ni Ngai utunengerete na tugaikara ta Kristiano ithui na no kuona na haria muthuri makoragwo na mutumia wake ringi ni ukuona mwahota kuma haria mararaga na ni arathi guthonga thongithia twana na ni thaa 9 cia utuku ati thia ithoguo ni arwarire na kuratuikire mundu arwaraga komage wiki kamwahanire ati andu aya mutijere njikare thi ndui ni uhoro ni uguthirite ithe mutiahe ngeithi ni mwahe nigetha ndigithie ngeithanie tutirikiona na hindi ingi Ngai enda. Bwana asifiwe sana. Thank you. Wega ndeuga tuhure makofi wega. Gwiciria uhoro ucio ni mwega mam ukoretwo uyu wa kirathimo miaka miingi na riu na gwiciria turi arathime ati maundu ni maigana waigwati matatu maigana na ndeto yo ithi na mbere na gwiciria moderator ungitwitira mam ringi handu hena kahama no hoke wega makiria katiguo mwana wa cira. Yes, mwathani arogocwo tuthiete wega Ngai akurathime agwike wega na andu akuothe amarathime na kuria guothe urithiaga hinya wa Ngai ugutongoragie tuge arathimwo abarikiwe
We ambarikiwe, ambarikiwe sana. Good. Thank you very much. Our mom, Ngai agwike maundu mega. Kuhoya ngeithi ndikagithie njugage atiriri ati ni ndiraheirwo ngeithi riu githi mutiahe cia ruiru tondu nikuo ndirathie thaici riu kuma hau ni ngugithie na kuria gwitagwo na Rumoro na ni nguthie o gwitu kuria na Ikuru na ndi na kundu kungi kwi parish ingi ndirathie guku Nairobi riu tongo twara ngeithi icio ciothe na ngathoma Joshua Matenjwa mweri 23 nikuo ngathoma kuria gwitagwo ni Limuru kuguo the ndigwikua ngeithi. Thank you. Bwana asifiwe sana. Thank you. Ena atumia marumie micie tondu gutire kwa rume kwega ithe to uguo njira ijikare Bwana asifiwe. Kahe mundu watemo Naona Wachira arora mutumia wake na ritho ringi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeenda vizuri sana. Ngai arotwika maundu mega na hari undu turerwo na hari undu Ngai arenda tumenye. Mwathani arogocwo. Nie no njugire urathimwo mam. Ngai agwike maundu mega. Ihinda riri mathaa ni mathiu na no turaigua kuiguanga no ndenda gwita twakinya ihinda ria kindu gitagwo iheo ndenda gwita patron wa evangelism atutwarithie hau hangi na ngumwihoya na gitio patron akiumira kanyamu karia ureheire evangelism ithe tutiarathimo na twaigua wega ta makandu gathie nako sawa geithio ucio ngi umwire mandukaume patron atarikitie ta mugeithio wambe umwire uguo. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na itutia kihunjirio wega na wana ni tweka atia wana ni twatiga koguo tutirainuka tondu turi acenjie. Mwathani akumio. Tukwenda kwambiriria na tithe ni ihinda ria kurehe iheo citu. Tukwenda kwanjia na tithe na ngikorwo wi na tithe yaku hau ukana nigetha tuhoe hamwe na kwina envelope ciguthi kiheanagwo ni cia white koguo icio ni cia evangelism koguo mtu support tithe. Mam, Ngai akurathime ni twacokia ngatho muno. Ngai agwike wega. Tumebarikiwa. Tugaiti. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Bwana kwa sababu neema zake ni nyingi kwetu, ametukilimia baraka na ametuongoza kwa mambo mengi. Acha tuombe. Mwathani tondu niwe uheanaga utugi ukaheana mieke ukaheana kanya twacokia ngatho cia mwanya tondu ni utuhete mawira ma kuruta ugatuhe undu wa gwika ona ugatuhe umithio mawira-ini maitu nikio toka kwanirira tutari na nganjo tutari na guoya kuga nuo twikiire ona riu Mwathani rathima ngoro cia andu aya monekere na njira cia mwanya mawira marutaga mao muthenya marogacira marokinyanira uromakaniria maundu maria mangigiria mahote gutherema wega waku no tugu waku ngo twahoya misi yao kurogia ngwataniro kurogia thayo kurogia gikeno kurogia umithio wega waku tondu wa hindi ciothe niguo twahoya umatungatire naguo na nigetha riria mekwiruta na mekwihotha ni undu waku na Mwathani ukamonekera na njia cia mahingure ndica cia iguru mehe kirathimo giaku na wega waku ningio mehe indo itekumekira kieha mehe indo ikumahe gikeno na wega waku uguo niguo turahoya matungatire na kio kimia giki kimbere yao Mwathani twario hotani iguru riakio monekere na njira ya mwanya biacara-ini mawira marutaga mao muthenya marokinyania na magacire wega waku iguru riao ni ahotani matuge no tugio ucio na nigetha rira mekwiheana kuriwe na Mwathani ukamatungata makona wega waku kirathimo giaku nikio twetia iguru riao ria mawira mao iguru maundu mothe mekaga mao muthenya marogacira na makinyanire
na matũrie gĩko kĩa ngatho, matũrie magũcokagiria ngatho tondũ wa ũtugi waku. Ũtugi ũyũ ũrotũra umaumĩte thutha, umatongoragie hĩndĩ ciothe maũndũ-inĩ mothe. Arĩa arwaru mahonie, arĩa mena mahinda maritũ Mwathani monekere, tondũ we nĩwe njĩra, nĩ ũhoro wa ma na nĩwe muoyo. Kĩrathimo gĩaku marogĩa nakĩo kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũcokia ngatho, na twĩna Esther Njoroge. Esther, nĩ tũĩ maũndũ marĩa Esther aragereire na Ngai aramũhe ũhotani, na koguo nĩ aroka kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ tondũ nĩ aronire Ngai na njĩra ya magegania. Na angĩkorwo nawe wĩ hau ĩno ndũrenda gũcokeria Ngai ngatho, ũkana nĩgetha tũhoe. Chairman, naona mchungaji Tabakuma. Tushoke ngatho. Naomba tusimame. Turugame tushoke ngatho hamwe naya. Turugamei. Mwanamke tugocokeria ngatho na tugutia ma. Tondũ nĩwe wĩthondekagira metha ĩrĩa ũgũcokeria ngatho. Na ũgĩcokeria ngatho nĩ ũkenaga. Tondũ ũkoragwo ũĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa marĩa we ũrekĩra andũ aku. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa aya moka. Tukirikana family ĩmwe ya mwarĩithe itũ Esther Njoroge, ĩrĩa Mwathani ĩragereire moritũ manene mũno, o rĩrĩa Jehova Ngai ũroire ũmwe wao. Na matiagĩte gũka kuga nĩ wega ona wĩkĩte ũguo. Amũkĩra ngatho ici Mwathani maragũcokeria, nĩ mahinda marĩa ũramahete ũcio wao nĩ magaikara hamwe nake. We nĩwe Ngai ũrĩa ũiguaga. Rĩu Jehova Ngai kĩigue mahoya maya mao, ũngĩthiĩ na mbere na kũmaninĩra ruo, ona kũmehereria itu rĩa kĩeha Mwathani, ũthiĩ na mbere na kũmehereria. Na Jehova Ngai ithenya rĩrĩ rĩtigĩtwo, ithe witũ we werere o we mwene, we nĩwe Ngai ũrĩa ũmagĩrĩria. Mwathani igua tha harĩ family ĩno nĩ twagũthaithana. Hamwe na macio Jehova agĩkora na angĩ mokĩte, o gũcokeria ngatho tondũ wa maũndũ marĩa we mwene ũmekĩire. Jehova Ngai nĩ gũgĩkorwo kũrĩ mũndũ ũrakũgeria na igerio, agacokia ngatho ona ũtamũhingĩirie. Mwathani icio nĩ thiri cianyu nake, tuĩka wa kũhingĩra twagũthaithana. Na kũrĩ ũngĩ ũkĩte nĩ tondũ kũrĩ ũndũ akũhoire na nĩ ũcokete kũhingia. Mwathani ngatho ici nĩ ciaku, cituĩka wa gũciamũkĩra. Mwathani ũrĩ igũrũ matu-inĩ, igũkinyĩre ciĩ na mũtararĩko mwega ma, nĩgetha Mwathani ngatho ici igũkenie. Namo maũndũ marĩa ũmekĩire, o ciama iria ũmaringĩire, Mwathani ciama ici matũre hamwe nacio, itikanaume thutha, itũre itikanameherere, itũranie hamwe nao, irĩ gĩkeno Jehova Ngai, na imatũrie mena thayũ, tondũ Jehova Ngai nĩwe ũmekĩire ũguo. Tondũ gũcokeria ngatho Mwathani, nĩmbenda kũmarathima ona kanya kangĩ gagũka ũgũcokerie ngatho. We nĩwe mwene ngatho Jehova Ngai, tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ maya, ũngĩrotũgĩra, ũngĩrotũrĩrwo nĩ andũ aku Jehova Ngai, mahinda mothe Mwathani kĩragĩrĩrie tu o kũmeka wega. Nĩ tũgũthaitha Ngai, Ngai mũtwĩki wega, tũgũcokeria ngatho o rĩngĩ, tondũ rĩngĩ wa magegania. O thĩinĩ wa Jesũ Kristo mũnake witũ, Baba nĩkĩo twakũhoya na tũgũcokeria ngatho. Amen. Tuweke kwa hii shon. Bwana wabariki sana dada na ndugu zangu. Bwana wabariki sana. Atulogea mlathime muno. Na tuone mwikite maundu mega. Amen. Bwana wabariki sana. Hallelujah. Bwana wabariki sana. Deacons,
ihinda rĩa sadaka deacons wakuja. Sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kukutumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kukutumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kukutumikia Mwokozi wangu siku zote. Thank you. Nitwakinya hinda ringi ria kuoya indo citu ta evangelism, na nitungimwihoya tu mutigathie tukuhuthira ndagika nini muno na nigetha turikie wira ucio